nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ Ngai, na tondũ andũ nĩ mehokire mĩhianano, na andũ nĩ mehokire ngai cia Baali, na andũ nĩ mehokire ngai cia thĩ, magĩciria nĩcio ciĩna hinya na ciĩna ũhotani. Ihinda rĩrĩ tũtirĩ na itherũ, kĩandige kuga tũtirĩ na itherũ, ihinda rĩrĩ ndirĩ na itherũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe tũraragia na Reverend Rachel, tũkoiga nĩ tũgũtangatha. Nĩ tũratũma ciana innocent iherithĩke, maithe mathiĩ kĩogo-inĩ na ũragũri-inĩ na manyina, na ciana itio. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũkarũgama kĩgongona-inĩ, tũgacokia mahinya macio kũrĩ family ĩyo, na ti mwana ũrarũĩrĩra gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Ithe nĩwe ũrarũĩrĩra kĩ? Ũguo nĩ ihinda rĩa kũgarũra na kuga mahinya maya macoke kũrĩ ũrĩa ũmethete. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũcenjia ihoya, tondũ nĩkĩo andũ aya maragĩa na hinya, tondũ kĩgongona kĩa Ngai kĩrarũgama mwanya-inĩ gĩkoiga mahinya macio to macokia kũrĩo na ciana ciao. Ciana itirĩ na kinga na itirĩ na protection, ona itirĩ kũndũ imenyete maithe na manyina moimagarĩte gũthiĩ gũcaria ngai cia mĩhianano. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, kuga maroho macio macoke kũrĩ mwene mo na ũrĩa macarĩtie. Bwana asifiwe sana. Na matikae gũtigia nĩ kũnina mekũni, mũndũ agakwĩrira na agakũgarũrũka. Nĩ ihinda rĩa kwĩrĩithia na rũrĩmĩ rwitũ, tũtikae kwĩhia na tũtikae kũninithia, twĩcirĩtie nĩ gũcokanĩria tũreka atĩa. Mwathani arogocwo. Daudi akiuga ndoigire atĩrĩ, nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa, nĩ ngwĩrĩithia mĩkĩre-inĩ yakwa ya maũndũ. Gatagatĩ-inĩ ga ũthingu, andũ arĩa makoragwo marũgamĩte mbere ya ũthingu nĩ andũ arĩa aganu. Gatagatĩ-inĩ ka hoi Ngai, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marũgamĩte mbere ya hoi Ngai, andũ arĩa makoragwo marũgamĩte mbere ya hoi Ngai, ũmenye nĩ ahoi mĩhianano. Mwathani arogocwo. No ihinda rĩrĩ tondũ twĩ mbara-inĩ, ihinda rĩrĩ tondũ twĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, kwa ihinda rĩrĩa tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ, tũtigũ compromise. Na kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka bũrũri ũyũ thĩ yothe ĩtegwĩtĩkia, andũ mategwĩtĩkia, kũrĩ maũndũ mekũgarũranio, tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai, tondũ Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai, na nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ngetĩkia Ngai ũyũ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mũtugi, Ngai ũyũ nĩ mũigua tha, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ngwĩtĩkia hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu harĩa ndĩ, rĩrĩa ũrĩa mwaganu arĩ bũrũri-inĩ witũ akĩambararia igongona cia mĩhianano nĩgetha thane, arũgamĩte mbere yakwa. Na ta ũrĩa Danieli arũgamire ategwĩtigĩra mũthamaki Dario ona arĩ na hinya mũingĩ, ta ũrĩa Shadrach na Meshach marũgamire mategwĩtigĩra Nebukadnezaru ona arĩ na hinya mũingĩ, ona arĩ na rũhiũ rũgĩ mũno rwa kũũragana, ũguo noguo njetereire. Nĩ ndĩrona arĩa aganu marũngiĩ mbere yakwa Mwathani, no nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, ndeithia ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ rũrũ, no njarie kiugo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we, na njarie mũgambo ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Thĩ ĩno yothe ĩtĩkie kwĩ Ngai ũtungatagwo, na kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ, na kwĩ Ngai ũhoyagwo na akaigua, na kwĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda, nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na bũrũri ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo na bũrũri wa Kenya, na arĩa marenda gũtwatha marũgamĩte igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, o nĩ megũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Roho Mũtheru nĩ ũkuonekana, na ũtorania wa Roho Mũtheru nĩ ũkuonekana, na kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩkũrũgama. No nĩ tũkwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ itũ, tũtikae kũnyitũkĩrio kũrĩa gũtagĩrĩire. Ũguo nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo, na nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ, na nĩ wega kũmenyerera kanua gaku ndũkae kwĩhia. Mwathani arogocwo.
tondu uyu mwaganu akung'etheirio nigetha one uria urenda kuga na uria urenda gwika. Ndi kuri no wira tukuruta na ndi kuri no ndu tugwika. Ona aria aganu makorwo me haria turi tutigwitigira kwambararia na kuga Jesu ni mwathani. Tutigwitigira kunenehia ritwa ria Ngai witu na kunenehia ritwa ria Ngai uria wi iguru muno, na ndukamakio ni uingi wa andu. Nie ndingimakio ni inyui, nie ni nie thuritwo na ni nie nyamuritwo ndugame mwanya-ini kana kuri andu kana gutiri. Ni ngurugama uria Ngai athanite na uria Ngai oigite. Kiria ndirabatara ti uingi wa andu, ni Ngai ndirabatara, ni mwene muoyo ndirabatara, ni mwene riri ndirabatara. Mwathani arogocwo nigetha ndugame mwanya-ini na ithenya-ini ngimenyaga uria mwaganu ari hakuhi nanie, na nigetha bururi uyu ukorwo wi moko-ini ma Ngai. No nginya twirege, no nginya twiyamurire Ngai, na no nginya twirithie mithire-ini itu nigetha twahoya ihoya Ngai atuigue. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Daudi akiuga ndoigire atiri, ni ngwirithia mithire-ini yakwa nigetha ndikae kwihia na rurimi. Kanua gakwa ni ngukoha na mukwa hindi iria uria mwaganu haria ndi. Mwathani arogocwo muno. Ciugo iria kanua gaitu gekwaria ni ciugo cia Ngai, ni kiugo kia uria uri uhoti, ni kiugo kia uria wi hinya muingi, ni kiugo kia uria uhotanaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ni Ngai. Haleluya. Maandiko makoiga atiri thiini wa kamuraini ga keri, ngigiikara ta mundu utangihota kwaria, ngikirira ki, ngarega kuga undu o gwata uria mwega, na ruo rwakwa rukiya kwa baba. Ungiaga kwaria, Bwana asifiwe sana, ona wage kuga undu uria mwega, ruo rukuriagira na thiini. Mwathani arogocwo. Korwo Daudi ni afecire mundu gwitwo Saulu, amwire na Saulu Ngai ni akuregete, ruo rungiageragira thiini wa ruo ndangiagereire. Mwathani arogocwo. Mathina mangiageragira thiini wa mo ndangiagereire. Nikio maandiko maroiga ati ruo rwakwa rukiya kwa baba torwa muriagira na thiini. No ndirwo na thiini ni ruo bururi witu ngiiyukio ni andu a Freemasons. No ndiyo ni ruo bururi witu ngiiyukio ni ahoi mihianano aria magirite ogo mabururi ma Nigeria na mabururi maria mangi. No ndiyo ni ruo ruru, no ndikurio ni ruo tondu undu uria mwega ni nguuga, undu uria mwega ni ngwaria, kiugo kiria njathitwo njarie ni ngwaria, kiria kiheanirwo iguru uthamaki-ini wa Ngai, kiria gutari hindi gicenjagia kana gikagaruruka. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mwike wega, tukihariria kurugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa kiugo kia Ngai, na ni tondu wa wira uria Ngai atuhete kiumbe, na ni tondu wa ruo ruria turi naruo. Gutiri mundu utari na meciria mathuku, gutiri mundu utari na meciria mahagaigu, na andu aria mena undu mwega mangiaria matingiaria, marekirira ki, na ruo rukamarira na thiini. Nie rwakwa rutikundira na thiini, ngurwariria ndi kigongona-ini na njite mehia njugi uthamaki wa daimono ndugutwatha, uthamaki wa uhoi wa mihianano ndugutwatha, uhoi wa Saitani ndugwatha na bururi uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Na magongona mothe mararutwo utuku na muthenya, gutire igongona ona rimwe rukurugama, gutire igongona ona rimwe rikwaria, na gutire giti giguikarirwo ni aria marutite magongona mogonoraguri. Na Ngai ndukareke andu aya maikarire iti marongoretie ngai cia Baali, ureke maikarire iti magwitigirite ni tondu wi Ngai. Bururi uyu twawaria mwaki wa Roho Mutheru na twawaria thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Gutiramakania andu mena hinya kiwango kiriku, gutiramakania uingi wa andu maimite thutha kiwango kiriku. Tutikuma muingi thutha, tukuma kiugo kia Ngai thutha, kiria gutari hindi gicenjagia, ona kiria gutari hindi kigarurukaga thiini wa ritwa ria Jesu. Atungatiri aingi ni maninirwo kigongona-ini, ona makoragirwo igongona-ini ni tondu wa kwaga gwitaukwo na kwaga kwimenya, na magongona maritu marutitwo. We Ngai uturaga muoyo, na we uikarire giti gia thingu na gia utheru,
thamaka bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, thamaka bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, thamaka bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, thamaka bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twarega igongona ciaku kwanangwo, nĩ twarega igongona ciaku kũhakwo gĩko, nĩ twarega andũ aku kũninwo, nĩ twaharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano, nĩ tũkwĩrĩithia na tũtigũkira Mwathani, tũtikũrĩrwo nĩ ruo na thĩiniĩ, nĩ twarega kũrĩrwo nĩ ruo rũrũ na thĩiniĩ. Wewe Ngai ũtacenjagia, twambararia moko maitũ tuoiga we Ngai, na tuoiga wĩithi mwega, tuoiga we mũtheru mũrĩithi mwega, tuoiga we Ngai ũtacenjagia, na we Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, tũrĩithie no tũtungate no tũmenyerere. Bũrũri ũyũ mũthamaki wa thamaki, tũtigũikara tondũ matangĩhota kwaria, nĩmĩ citũ nĩ ciohetwo nĩ tondũ wa magongona marutĩtwo ma kũguoyohia andũ aku. Ndaharũrũkia magongona maya irima-inĩ rĩa nduma, na ndamacokia kũrĩ ene mo, ndamacokia kũrĩ ene mo, ndamacokia kũrĩ ene mo, mamaharaganie o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya wothe na Ngai mwene ũhoti. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndĩretĩkia we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndĩretĩkia we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndĩretĩkia we Ngai ũkũruta wĩra waku thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Gũtirama na ithenya-inĩ rĩa gũũkĩrĩra wĩra wothe wa nduma, wĩra wothe wa Saitani, wĩra wothe wa hoi mĩhianano, magongona marutĩirwo nja ya bũrũri makaingĩrio Kenya, nĩmo tuokĩrĩra na twamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo, nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa twambararagia na tũkaria ũhoro wake, ũtahotagwo nĩ mbara, ũtatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũteithĩtie na agatũma tũhote kwaria. Tũtikũrĩrwo nĩ ruo rũrũ na thĩiniĩ, nĩ tũkwaria na tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Mĩcemanio yothe ĩrathondekwo ĩharĩrĩirio mahinya mothe mohoi wa mĩhianano, moko-inĩ mambararĩria rĩera rĩrĩ twarĩarĩria thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Platform ciothe irahũthĩrwo twaciarĩria thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũharũrũkĩtie ũthamaki wothe wa nduma, tũharũrũkĩtie hinya wothe wa hoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ tondũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩonanie na wĩgocithie. Daudi agĩkwarĩria agĩkwĩra nĩ akwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yake, no nĩ tondũ wa kwaga kwaria ruo rũrĩa rwarĩ thĩinĩ wa ngoro yake, agekirĩra ki ruo rũrũ rũkĩmwambatĩria, ruo rũrũ rũkĩmũnenehera. Jehova, ithuĩ nĩ tũkwaria, tũtikwenda kũrĩĩo nĩ ruo rũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga nĩ ũrĩ hinya Mwathani, tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ambararia moko maku na igũrũ, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai wa igũrũ. Ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria marĩa mangĩtũmwo moimĩte kusimu, nĩmo twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twamoigĩrĩria mothe na tuoiga nĩ mahote, tuoiga nĩ mahote, tuoiga nĩ mahote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrĩa toranĩrie nĩ Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Semeni amen. Ugai amen. Ugai Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ĩtĩkĩra kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ. Bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ twaũruta moko-inĩ ma magongona mohoi wa mĩhianano. Bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku Ngai, wĩ moko-inĩ maku Jesu witũ. Ũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Magongona mothe marutĩtwo mabũrũri ma nanja makaingĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya, twamacokia kũrĩ arĩa mamarutĩte na twaharagania mĩthiĩre yao, twaharagania mĩkĩre yao ya maũndũ, twaharagania mĩonere yao ya maũndũ. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twaregana na ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Tuokĩrĩra magongona mothe marĩa mambĩtwo, marĩa marutĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ. We wĩ Ngai, thakame yaku nĩ tũiganĩte, igongona rĩaku nĩ rĩtũiganĩte rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici. Nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twetĩkia wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, tũhotanĩre Mwathani. Bũrũri ũyũ nĩ waku, bũrũri ũyũ ti wa ndaimono, bũrũri ũyũ ti wa hoi caitani, bũrũri ũyũ ti wa hoi caitani. Gũtiramakania njĩra ĩrĩa ũkũgerera, no nĩ twĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũgũconora ũhoi wa mĩhianano. Twĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũgũconora ahoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũkũhota kwaria, nĩ tũgwĩkirĩra ki, no twatua kwaria tũkuga ũndũ ũrĩa mwega ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Nĩ tondũ we wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Semeni amen. Ugai amen na mũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ ũrũgamĩte ũguo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Ngoro yakwa ĩgĩkĩhĩahĩra thĩinĩ wakwa, o hĩndĩ ĩyo ndecũranagia, mwaki ũgĩgĩakana, ngĩkĩaria ngiuga atĩrĩ na rũrĩmĩ rwakwa. Nĩ ruo rũrĩa rwatũmire Daudi arie ciugo ici kamũra-inĩ ga kana. Ĩ Jehova, menyithia ithirĩro rĩakwa, menyithia mũigana wa matukũ makwa ũrĩa ũtariĩ, kĩmenya atĩ ndio wa muoyo mũcacu. Mwathani arogocwo. Uga thutha wakwa, ngĩmenye atĩ ndio wa muoyo mũnyinyi. Ũguo nĩguo Ahibirania acokerete kiugo gĩkĩ akoiga, ngĩmenye atĩ ndio wa muoyo mũnyinyi, ndio wa muoyo mũcacu. Na tondũ ndĩrikũ nyinyi Mwathani, reke ndũre ngũtungatĩte. Niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndigũcenjia muonere wakwa wa maũndũ, ndigũcenjia muonere wakwa wa maũndũ. Ona ngoro yakwa yahĩahĩra thĩinĩ, ona ngoro yakwa yahĩahĩra thĩinĩ, ndecũrania rĩ, ndĩrona matukũ makwa nĩ manyinyi. Ũguo kaba ngũtũrĩre, kaba ndũre ngwambararĩtie, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. To matukũ makwa nĩ manyinyi, matukũ makwa nĩ macacu, matukũ makwa nĩ matare,
ndiĩtũra thĩ ĩno ũguo rĩrĩa ngũtũra kendũre ngocithĩtie Ngai kendũre nyambararĩtie Ngai kendũre ndĩithĩtie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Tori ucio mũriganĩtie nĩ ũraigua we matukũ maku nĩ manyinyi mũno ũguo tiga mwĩtĩo mwĩre tiga nguthi matukũ maku nĩ manyinyi mũno tiga kwĩona matukũ maku nĩ manyinyi mũno Mwathani arogocwo tiga kwĩyamba matukũ maku nĩ manyinyi mũno Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ nĩ ndige kwĩona na ndige kwĩyamba matukũ makwa nĩ manyi matukũ makwa nĩ macacu mũno no matukũ maya ngũikara ona kana nĩ mathaa ngũgocithia rĩtwa rĩa Jehova. Mwathani arogocwo. Onawe matukũ maya ũgũikara ona kana nĩ ndagĩka gocithia rĩtwa. Daudi atangĩkaga agathĩnĩka. Mwathani arogocwo tondũ nĩ arenda kwĩrĩithia no igũrũ rĩa kwĩrĩithia Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩake hinya mũtheru wa Ngai warĩ igũrũ rĩake maguta nĩ maitĩkĩte igũrũ rĩake ũguo na akĩrĩithia ndoranĩtwo na Ngai. Onawe ndũkoranwo na Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkae kũranwo na Ngai. Mwathani agocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Atĩ ndĩ wa muoyo mũcacu ũguo tiga mwĩtĩ tondũ muoyo waku nĩ mũnyi. Haleluya. Korwo andũ no memenya na metaũkwo mangĩmenya matukũ marĩa maraikara nĩ manyinyi matukũ marĩa maraikara nĩ matare matukũ marĩa maraikara matirĩ kĩene matungatĩre Ngai nĩgetha magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. Neema we Ngai neema we Ngai neema we Ngai ngayo tagwo nĩ twagũtũgeria nĩ twagũtũgeria nĩ twagũtũgeria ngayo tagwo niwe Jehova njile niwe Jehova njile niwe Jehova njile ngayo tahotagwo nĩ twakwambararia nĩ twakwambararia nĩ twakwambararia ngayo tahotagwo nĩ twagũtũgeria nĩ twagũtũgeria nĩ twagũtũgeria ngayo tahotagwo niwe Jehova nisi niwe Jehova nisi niwe Jehova nisi ngayo tahotagwo niwe Jehova jile
Nitwa kwinyihiria Nitwa kwinyihiria Nitwa kwinyihiria Gayo tahotagwo Nitwa gutugiria Nitwa gutugiria Nitwa gutugiria Gayo tahotagwo Nima wingai Nima wingai Nima wingai Gayo tahotagwo Nima wingai Nima wingai Nima wingai Gayo tahotagwo Nitwa kwambalalia Nitwa kwambalalia Nitwa kwambalalia Gayo tahotagwo Niwe Jehova Jireh Niwe Jehova Jireh Niwe Jehova Jireh Gayo tahotagwo Niwe Jehova Elohim Niwe Jehova Elohim Niwe Jehova Elohim Gayo tahotagwo Nitwa kwinyihiria Nitwa kwinyihiria Nitwa kwinyihiria Gayo tahotagwo Thank you Tuigawe Ngai maundu-ini maitu mothe Tuigawe Ngai mikire-ini itu ya maundu Tuigawe Ngai wira-ini uyu turaruta wi Ngai kiugo giothe tungiaria wi Ngai utungata wothe tungigutungata wi Ngai bururi-ini uyu wi Ngai ithurano iria iri kuo wi Ngai kuri ciana citu wi Ngai kuri athuri aitu kuri atumia aitu wi Ngai wi Ngai maundu-ini maitu mothe Tuigawe Ngai twambararia moko maitu na iguru tuigawe Ngai tuigawe Ngai muriithi mwega tuigawe Ngai mwene hoti wi Ngai mwene thayu wi Ngai mwene hinya wi Ngai kigongona kiama ritwa riaku rirotugira tuigawe Ngai maundu-ini mothe we wi Ngai mwihokeku tuiga ni uri hinya Ngai tuigawe Ngai wi Ngai utacenjagia ni twagutugiria Ngai twanirira tuigawe Ngai twanirira tuigawe Ngai twanirira tuigawe Ngai wi Ngai mbara-ini citu ciothe wi Ngai utungata-ini witu wothe wi Ngai mikire-ini itu yothe ya maundu tuigawe Ngai muriithi mwega we wi Ngai utacenjagia wi Ngai utagarurukaga wi Ngai uiyuritwo ni tha
we Ngai uri uhoti muingi, we Ngai utacenjagia, we Ngai utagarũrũkaga, we Ngai mwĩhokeku, we Ngai mũiguatha, we Ngai mũhotani. Twanĩrĩra tuoiga we Ngai bũrũri-inĩ ũyũ, we Ngai twaregana na hoi mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ tondũ we Ngai twarega gwathwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ tondũ we Ngai twanĩrĩra tuoiga we Ngai, na we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũtegũtũtiganĩria, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, nĩma we Ngai. Thank you Lord. Tuoiga we Ngai, we Ngai maũndũ-inĩ mothe. Jehova ohora nĩmĩ citũ, ohora meciria maitũ, ohora mĩrĩno itũ, nĩgetha tũgũteithie na tũgũkũgocithie, tũkũgocithie mahinda marĩ mothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũrĩa tũitĩrĩirie niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatile, mehia na waganu na mahĩtia Ngai thambia there, ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40, nĩ andũ arĩa warutire othe ũkĩmatina, tiga Baraka arariganĩrwo. Ambararia moko maku na igũrũ. Ne Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40, nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina, tiga Baraka arariganĩrwo, mehia maitũ ndũgatũnine Ngai. Ririkana nĩ wahonokirie Isiraeli mĩaka 40 na ũirĩtio ngoro nĩ ũndũ wa maninire. Ndũkae kũirio ngoro nĩ bũrũri ũyũ Mwathani, ndũkae gũtũnina Jehova, ndũkae gũtwerekeria moko-inĩ ma hoi mĩhianano, ndũkae gũtwerekeria moko-inĩ ma aruti a magongona marĩa matagocithagia ithe witũ, ndũkae gũtũnina Jehova. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Jehova, ndũkae kũirio ngoro nĩ bũrũri ũyũ, ndũkae kũirio ngoro nĩ kanitha waku, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Jehova. Ririkana Ngai nĩ ũrĩ tha, ririkana nĩ ũrĩ ũhotani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, we Ngai wa igũrũ. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tumũra kanua gaku wanĩrĩre uge ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Ngai, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Jehova, ndũgatũrekererie moko ma hoi mĩhianano, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Ngai. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, no ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkoirio ngoro nĩ ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ Ngai. Ririkana ya Jusufu ũrarekeirie kũgurarwo mũthenya barigici igongona rĩega na ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ Ngai, ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ Jehova, ndũkairie bũrũri ũyũ,
irio ngoro nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, ndũkairio ngoro nĩ Jehova irio ngoro nĩ niĩ, ndũkaharagania andũ aya nĩ ũndũ wakwa, ndũkaharaganie bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wakwa, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Lili ta igongona nĩ twagũtĩĩa Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkairio nĩ ithuĩ Mwathani, bũrũri ũyũ ndũkairio ngoro, ndũgatũrekererie moko-inĩ marĩa maitĩte thakame, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa matakũhothere indo ciao kona-inĩ cia mĩhianano mũno. We mũthamaki wa thamaki, we mwene thayũ, mwene riri, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ Jehova, twanĩrĩra tuoiga ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkanĩrwo Ngai, Ngai igũrũ, wĩ ũthamaka ĩno na matu-inĩ, ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kũirio ngoro nĩ ithuĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndũkairio ngoro nĩ bũrũri ũyũ, ndũkairio ngoro nĩ mawaganu marĩa mekwo, nĩ twamwanya-inĩ na ithenya-inĩ, twagũthaitha we mũrĩithi mwega, twagũthaitha we Ngai wa igũrũ, twakwambararia we mwene thayũ, we mwene riri na ũhotani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Ti-itherũ nĩ tũkũnyararĩte, nĩ tũnyararithĩtie rĩtwa rĩaku, nĩ tũcambithĩtie ũthamaki waku, no ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ. We Ngai, we waragia, we ũguũragia, we wonanagia, nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa ũguũrĩtie me thĩiniĩ mũno na mahithe mũno ũthamaki-inĩ wa nduma marĩa marekĩrwo kuo, twetigithũkania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova El Shaddai, marĩtwa ma kũgegania nĩ maku, mothe nĩ ũkenagio nĩmo rĩrĩa maragwetwo, nĩ tondũ wa thutha wa magongona kũgacĩra na gũkinyanĩra, ũheagwo rĩtwa rĩerũ. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũkairio ngoro nĩguo, ndũkaũrekererie moko-inĩ ma andũ aiti thakame, ndũkaũrekererie moko-inĩ moragani, ndũkaũrekererie moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Nĩ ndathaithanĩrĩra bũrũri ũyũ, ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, ithenya rĩa bũrũri ũyũ Ngai, ngĩkwĩra tũririkane, ririkana bũrũri ũyũ, bũrũri wa Kenya, tũrĩ bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, no we igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae gũtũtiganĩria. Thengio Ngai, thengio Mwathani Jesus Christ.
Ngai wothe nguai fulai muithe witũ tondũ wa thakame ũrũguo thikĩrĩria mũtherio aduga meyana waganu na maitia Ngai ithambia athere ujĩte kĩarĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte Baba nĩ wainire ngoro mĩaka mĩrongo ĩna nĩ andũ arĩa warutire Misiri yothe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo Thank you. Ndukae gutunina Mwathani. Ndukae gutunina we Ngai wa iguru. Ndukae gutunina bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũtwerekeria moko-inĩ ma thamaki matarĩ tha. Ndukae gutunina. Jehova ndukae gutunina. Twerekerie moko-inĩ ma mũndũ waku. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thank you Ngai. Niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatige mehia na waganu na mahĩtia ũnjĩte kĩarĩ kĩgongona-inĩ Ulilika Joshua ngombo yaku we Jehova yagiririe kwithe rĩconolo maguta marĩa mũitĩrĩire amaconori Lilikana Joshua ngombo yaku we Jehova yagiririe Baba rĩtwa rĩaku rĩconolo maguta marĩa wamũitĩrĩire sonorithirie ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko nĩ thengio Ngai nĩ thengio Mwathani githĩ wetu wathurĩtwo Joshua giririe rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo githĩ tiwe wanengerire Joshua thamaki thutha wa Musa gũthenga nĩ twakwambararia Mwathani na ithuĩ ta kĩgongona gĩkĩ Ngai twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na twoiga ũhoi wa mĩhianano na rĩtwa rĩaku rĩtiĩconorwo rĩtwa rĩaku rĩtigũconorwo rĩngĩ thĩinĩ wa Jesu o harĩa mũndũ tũturie maru wĩre Ngai ũndũ tuthiĩ na mbere na rwĩmbo rũrũ harĩa ũkũhota gũturia maru ũturie Ngai ũturie maru twĩre Ngai ũndũ. Thank you Jesus.
Ikorokera ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu wĩna irathimo mĩthemba yothe kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Harĩ ũrĩ ũkũhota gũturia maru aturie, na nĩ tondũ wa mathĩna ma mwĩrĩ, mathĩna matiganĩte arĩ wĩna thĩna. Kũrũkĩra ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu, we mwene thayũ, we mwene riri, mwene ũhotani, we Ngai mwene hinya wothe. Kũrũkĩra ngoro athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, Jehova ndũkae gũtũtiganĩria, Jehova ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkae gũtwagarara. Tũrathime yaku, tũrathime na ũtugi waku, tũrathime na wega waku, tũhotanĩre twĩ thĩinĩ wa Kenya, tũhotanĩre wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩna yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twanyiha mũno, nyiha mũno, we nĩwe Ngai, we nĩwe mwega, nĩwe mũthamaki wa thamaki, nĩwe ũtagia, nĩwe ũtagarũrũkaga, nĩwe ũiyũrĩte tha, nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Bũrũri ũyũ moko-inĩ maku, bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. We mwene thayũ, heana thayũ, we mwene kũheana thamaki, heana thamaki, mwene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩgocithie thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, wĩonanie. Tiga kũreka tũgwe moko-inĩ ma thũ, tiga kũreka tũgwe mahoi mĩhianano, tiga kũreka tũgwe moko-inĩ ma andũ matagĩtie. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ kũrĩ na magongona methithi marutĩtwo, magongona mehithĩte mũno, tũiguĩrĩre tha Mwathani, tondũ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũtikũhoya ngai ng'eni, ithuĩ tũtikũhoya ngai cia Baali. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Ikũrũkĩra ngoro citũ, ikũrũkĩra ngoro cia athuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya Mwathani maturĩtie maru ma mwĩrĩ na ma ngoro, magĩgũthaitha nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe, magĩkũhoya nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, heana wathani mwega, heana ũtongoria mwega, Ngai wakwa heana atongoria ega mĩte guoko-inĩ gwaku kuũrĩo. Jehova wĩgocithie, Jehova wĩonanie, Jehova teithia bũrũri ũyũ, teithia bũrũri ũyũ Ngai, we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. We Ngai witũ, we mwene riri, we mwene thayũ, we mwene hinya, we mwene ũhoti, we Ngai wa matheru, nĩ ndagũtũgĩria na ndakwĩnyihĩria. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene, ũgwĩka maũndũ manene. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai, nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũkwĩgocithia, ũkwĩonania, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwene hinya, wĩ Ngai mwene riri. Humba bũrũri ũyũ riri waku, Jehova tũririkane, Jehova tũhotanĩre. We Ngai wa tha, we Ngai wa ũthingu,
we Ngai ũiyũirwo nĩ hinya, reke hinya waku wonekane. Jehova turirikane, Jehova turirikane, Jehova turirikane. Thank you, Lord.
mito mama nalio alekera li megadira ando de kenera udina tai tule aku magilo kero galai dia di guna yo dami moiganua kanaware amare odo naudigu nane maduire orama loigile metagoiduki namete meomo ni aneman auge ode angara atamamu ga Kilalo amaradi meire noiga ile amaka mala iti na ini Bwana asifiwe sana. Ihinda-inĩ rĩa tũramwĩra tũkĩrina wa Kenya ihinda rĩrĩa nginya ona atungatĩri nĩ mamenye twĩ ihinda-inĩ rĩa na rĩa mũndũ gũikara etaũkĩtwo nemenyete. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo na kwĩme na ihinda rĩa mbara mũndũ ndarĩaga na mũndũ ndakomaga toro akaigania tondũ nĩ ihinda rĩa gũthagathagwo, nĩ ihinda rĩa gũthagathagio. Bwana asifiwe sana. Na bũrũri wĩna ruo, bũrũri wĩna kĩeha, bũrũri wĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ no wĩ ũhĩtahĩtanĩre mwena ũrĩa wagĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Twathoma thĩinĩ wa Thaburi 39 na ngwendaga tũthame hau tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 6 kamũra-inĩ ga 26. Rekei tũikare thĩ hanini ndũkae kũnoga mũno no ndũkariganĩrwo tũrĩ mahoya-inĩ. Thomete mũno no nĩngwenda tũmacokere ona mĩtambo-inĩ no tũmathomete. Ndirikania hanini
mariri atiriri mwari wa andu aitu wiohe tama wa ikonia wikani itikana na kiriro amumwe urire na kigi ugwatitwo ni kieha kinene muno ni gukorwo mutahani gakorerera na kiguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni Jeremia 26 na basi ya gutara ni 1890 kirekano giki kinene giki gia Gikuyu ndĩrenda nyite ya Jeremiah number 6 verse 26. Hai Bwana atiriri wiohe tama wa ikonia wigaragarie muhu-ini itikana kiria kiriragirwo mwana wa mumwe urire na kigi itwo ni kieha kinene muno ni gukorwo mutahani agatukorerera na kiguo agatukorerera na kiguo. Mwathani arogocwo. Bururi uyu witu wa Kenya no tutue ta mwana ucio wa mumwe, mwana uriragirwo, mwana uitagirwo maithori, mwana uthinikagirwo, mwana ugirikagirwo. Bwana asifiwe sana. Mwana ugiagwo na njira cia mithemba yothe. No ukerwo atiriri tondu we wi umwe wa umwe Ngai ndite na kamari. Mwathani arogocwo. Ukerwo wiohe tama wa ikonia. Ihinda ria kuania fashion and design ni ihinda ihu tao ya ndi tondu mwana wa mumwe ni athuo, ndi tondu mwana wa mumwe pangi. Bwana asifiwe sana. Ndi tondu mwana wa mumwe ni acoreirwo. No ririkana mwana wa mumwe thiini wa bũrũri ariragirwo na ruo rwa ngoro thiini tondu ni mwana wa tondu ni mwana wa Mwathani arogocwo. Ni ihinda ritu twiohe tama wa ikonia, ti ihinda ria kwihaka maguta riri, ni ihinda ritu ria kwigara muhu-ini. Uthamaki wa ni urikitie magongona mao, utigaritie magongona meri ugikinya August. Na no turona mbugiririo bara tondu turi atahe, tutirekwo na tutiramenya. Bwana asifiwe. Menya Mwathani arogocwo. Ni ihinda ria kwigaraga kiriro ke wonekane. Ngai witu ni utorania wake wonekane. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Riri ni ihinda rithanirira bururi witu wa Kenya kumanagia riu guthii na mbere o nginya riria ithurano na thutha wa ithurano. Mutahani ndarataha kindu gitari kigima. Mutahani atahite kigongona gigathira gigakorwo ki moko-ini make, na Ngai uteithie kigongona giki gitikana tahwo ni atahani. Mwathani arogocwo. Hani atahite ariithi
makaga kwimenya na makaga gwitaũkwo, othe makaina rwĩmbo rũinwo nĩ ndũrĩrĩ. Ngai ũndeithie ndikanatahwo nyine rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nĩ ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, tondũ mũtahani nĩ atahane. Atungatĩri mareciria tondũ nĩ andũ aingĩ mũno marakĩrwo ũteti-inĩ ya kũgũrĩrwo ngari, nĩ ihinda rĩa kũgũrĩrwo macini ta ici. Rĩu harambĩ nĩ nyingĩ mũno kanitha-inĩ, ũrohĩtie uge nĩ ũrarũgama tondũ mũtahani nĩ atahanĩte. Ngai nĩ ndikanaina rĩa karidei ya tondũ igũrũ rĩtirĩ rĩanjagĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kana gĩa kwĩhu. Andũ nĩ matatwo rĩu. Rĩu ndona nĩ hĩndĩ mathondeka events cia Thanksgiving, nyinĩte mĩaka kĩrĩa ingĩ launch ndũno njugire Gĩthirĩ Foundation, ndĩna kĩoneki kĩngĩ, Bwana asifiwe sana, na igatwarwo stadium-inĩ na andũ othe mago, tondũ andũ nĩ Mwathani arogocwo. Andũ nĩ gũtahwo matahĩ, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda mauga nĩ ihinda rĩa kũmuramura. Ndĩna harambĩ kanitha-inĩ. Pastor Gathu nĩ ũrarũgama kanitha microphone. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrarũgama Steve ũrĩa mũrũitha witũ Gĩtaũ, nĩ ũrarũgama? Pastor ndarĩ na maĩ makũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Pastor Rusema, kanitha nĩ ũrenda kape? Mwathani arogocwo. Kanitha Mwathani arogocwo. Hunjĩtie mĩaka 40 na gũthiĩ gũcokia nga tondũ mũtahani nĩ Mwathani arogocwo. Mũtahani nĩ ekĩte atĩa? Ndikamũtahithia inyuĩ ndaremetwo na Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ona no harambĩ kanitha wa Theophilus na tũtigeka ndĩ muoyo, no ndikarigĩrĩria arĩa magoka thutha gwĩka, tondũ ndiũĩ wĩtĩkio wao ũrĩ oha. Thingi wa kĩgongona to nginya wake wĩke gahu aratũhĩtũka na ngari ĩno nĩ ĩrĩa tũrahothire. Rĩu ũmũthĩ ona ngĩhĩtũka mugaga ũcio nĩ bishop. Mwathani arogocwo. Kahe ciringi yaku haha. Mwathani arogocwo. Ũrehe ciringi yake oe guoko igũrũ, nginya na maguta mũtinjĩkagĩrĩ. No mwene kũheana ndarĩ anjagĩra, ũguo ndingĩtahithia kĩgongona kĩa Ngai kũrĩ atahani. Nĩ arogocwo. Atĩ mwarĩ wa andũ aitũ, atĩrĩrĩ, mwarĩ wa andũ aitũ, wĩohe tama wa ikũnia, wĩgaragarie mũhu-inĩ, itĩ rĩrĩa kĩrĩragĩrwo mwana wa mũmwe, ũrĩre na ũgwatie kĩeha kĩnene mũno, nĩ mũtahani agatũkorerera na kĩguũ. Na asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona ũmũthĩ andũ no marahĩtithania atĩ rĩu tũharambĩ no ndĩna harambĩ twĩna harambĩ kanitha-inĩ, twĩna harambĩ, mũhecimiwa ng'ania nĩ agoka, ngavana nĩ agoka, seneta nĩ agoka. No tũtige kũinamĩrĩra andũ a thĩ na kanitha ũikare ta kani andũ a Ngai. Mwathani haleluya. Tũnĩ mwĩhokeku. Tigai gũtahwo meciriani, no guo mũtahani na wĩra wa Ngai, na gũtirĩ era ahunjie na ithuno kuma thiũrũrũka
na ndĩrote tondũ wa hinya wa Ngai. Na ngĩo ngĩtakuĩte nditahani na ndigũtahwo. Onawe ndwĩkua na niĩ ndiĩkua, nĩ tũgũtũũra muoyo tũgocithagie Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na atahani ti atĩ matimenyaga, nĩ makoragwo makĩmenya na magĩtaũkwo, no atahwo makoragwo me innocent. Na nĩguo ndamwĩrire ngĩmwĩra mwaka ũyũ nĩ ũrĩa andũ othe bũrũri mũgima mahonokaga. Othe nĩ ahono. Bwana asifiwe sana. Othe nĩ ahono. Rĩu nyĩmbo kũyũ nalia akule mendugumu ndio to nginya makĩega ũrĩa mũkĩina. Mwathani oiga Bwana pomesi haya haya tamako ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai araria Gĩkũyũ na akaina rwĩmbo rwa Ngai ũgata. Bwana asifiwe sana. Mutahani nĩ eharĩirie nena wa nene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ atahani ndikũmetĩkĩria ona gũtuĩka matirĩ na bata, ona matiroka makĩre haha moke mahĩnie kanitha. Haleluya. Oka ũikare thĩ ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai ũcoke ũino. Ndakũbatara, ndĩrabatara Ngai, ndirĩ kĩndũ gĩaku ndĩrabatara. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige gũtahwo nĩ atahani. Bũrũri ũyũ arĩithi nĩ matahĩtwo nĩ atahani. Nginya ona Ngai nĩ atahani. Bwana asifiwe sana. Wonaga cerehe iria iraneneha mũno nginya social media-inĩ nĩ cia andũ arĩa na irĩũru. Haleluya. Nginya igweta rĩo no nĩ andũ gũtahwo meciria atahani. Bwana asifiwe sana. Tũbatiĩ kũrĩrĩra bũrũri ũyũ tondũ ndũrĩ bũrũri ũngĩ ũĩ, ndũrĩ thĩ ĩngĩ ũĩ. Mwathani tũthaithĩre twigaragarie twĩhakĩte mũhu nĩgetha atahani maconorwo. Bwana asifiwe. Na Ngai nĩ egũtũteithia. Tathikĩrĩria ũigue nĩ ũhetwo we na thĩinĩ wa Kamũrani ga 27 atĩrĩrĩ, we nawe rĩ nĩ ngũtuĩte ta mũturi wa kũrũgama gatagatĩ-inĩ ka andũ akwa. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ũtuĩtwo ta mũturi wa kũrũgama gatagatĩ-inĩ ka andũ anga. Ũguo nĩ ũhetwo wĩra nĩ Ngai no ndũrenda kũũru. Rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, mũthiaga kũruta wĩra wa Saitani wa Ngai wĩho nĩkĩ? Mũtirute wĩra wa Ngai na wĩho, mũtigane na wĩra wa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Na mũroria nĩguo ũmarorie ũmenye ũrĩa mĩthiĩre yao ĩtariĩ. Nĩ ngũroria mũtahani menye ũrĩa mĩario yake tondũ mĩario Ngai nĩ enduĩte mũturi wa andũ aya. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na Ngai akanjĩtĩkĩria kũrũgama gatagatĩ-inĩ ka andũ ake. Nĩ thengio Mwathani tondũ ndũnjĩtĩkĩrĩtie ka Kalidei, ũnjĩtĩkĩrĩtie tu o kũrũgama gatagatĩ-inĩ ka
Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Adaige nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya, hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ, Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, ikarai thĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6. Rĩu nĩ twathoma kamũra-inĩ ga 27 atĩ Ngai tũtuĩte wa kũrũgama gatagatĩ-inĩ ka kawe wathoma atĩa tondũ itaracokia. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no tũkũgĩa na ihinda twĩtĩkie Ngai. Macini ici nĩ iratũbĩrwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa tũkwamba nĩ generator nĩgetha connectwo direct ĩkorwo ya automatic nĩgetha thitima ingĩrenga ĩkaingĩra automatic o ũrĩa studio kũhana. Mwathani arogocwo. Na generator ndĩrĩ goro. Tero ũcio mũriganĩtie generator ndĩrĩ goro. Nĩ 1.6. Ũguo wakwa wĩna cio rehe tũgĩre rũciũ. Hatirĩ ũndũ wĩna thĩ. Mwathani arogocwo. Milioni 1,600 gũtirabatarania Jesũ acoke mũtharaba-inĩ atĩ nĩgetha aciheane. No tũnyũmba twĩrĩ tũgũthengia harĩa UK igwo hau. Mwathani arogocwo. Na tũtigũthĩnĩka rĩngĩ. Bwana asifiwe. Arogocwo. Witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 6:7 atĩrĩrĩ we nawe rĩ nĩ ngũtuĩte ta mũturi wa gatagatĩ-inĩ ka andũ akwa. Mwathani arogocwo.
gatagati-inĩ ka andũ a Ngai marabatara gũturwo no theru no ũhoro wa ma. Gatagati-inĩ ka andũ a Ngai marabatara gũturwo na kiugo kĩa Ngai nĩgetha metĩkie ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. No tuĩtwo mũturi wa andũ a Ngai ũkarũgama gatagati-inĩ ka andũ a Ngai, nĩ wega ũthaithe Ngai mũno kũheo, tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo. No kerwo nĩ ũhetwo kipawa kĩngĩ kĩa discerning spirit nĩgetha ũmarorie menye ũrĩa mĩthiĩre yawe ha. Bwana asifiwe sana. Mĩthiĩre yaku nĩ hetwo hinya wa kũmĩroria ũrĩa ĩhana. Bwana asifiwe. Nĩ hetwo na ngaguũrĩrio ũrĩa mĩthiĩre yaku ĩtariĩ, tondũ Ngai ũnduĩri wa ngoro yaku na meciria maku. Mwathani arogocwo. Ũguo noguo twĩhokeirwo bũrũri, tukaguũrĩrio na tukamenya bũrũri ũyũ haha nĩ bũrũri ũyũ haha nĩ tũrabatara kũrũgama mwanya-inĩ getha hinya wa Ngai no wa Ngai wonekane. Mwathani arogocwo mũno atĩ ũhetwo hinya ũcio wa gũtuĩka mũroria wa andũ angĩ. Goro mũno gataũkagwo nĩkĩo. Nĩ kĩheo kĩa goro mũno kĩrĩa andũ aingĩ matamenyaga. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo gĩtũrĩgĩte gũthoma ũhoro wa ũrĩa ngano yongererekaga makũmbĩ-inĩ maitũ tũkoima njĩra-inĩ cia Ngai. Twarathimwo nĩ Ngai na twambarario nĩ Ngai, twaheo nginya nguo cia magarũrĩra merĩ tũkariganĩrwo nĩ Ngai. Githĩ tiguo twĩrĩgĩte kwaria rĩrĩa njĩrĩgĩte? Mwathani arogocwo. Ngano ciaingĩha makũmbĩ-inĩ maitũ, mbeca ciaingĩha makũmbĩ-inĩ maitũ, tukiuga kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ mariganagĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Iheo ici nĩ tũheagwo nĩ Ngai, no nĩ itũmaga magetha mongerereke moko-inĩ ma mũrĩithi. Mũngĩaga gũkorwo kwĩmenya wa Ngai nĩ umaga thĩinĩ wake, ũtugi wa Ngai nĩ umaga thĩinĩ wake. Kana rathimwo nĩ Ngai kana wambarario nĩ Ngai, no heo kĩheo kĩa Ngai gĩtũme wĩtĩĩre andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ũngĩtuo mũroria nĩguo marori ũmenye ũrĩa mahana, nĩgetha warie mũgambo ũringaine nao, nĩgetha akũigua ũgarũrũka magarũrũke, agũcenjia macenjie, ndũkanegũthe gĩthũri. Tiwe nĩ Ngai ũgũtuĩte mũturi wa ngoro ici, nĩ Ngai ũgũtuĩte mũturi wa meciria, nĩ Ngai ũgũtuĩte mũturi wa mĩĩrĩ ĩno. Ũguo noguo Ngai atũtuĩte mũturi thĩinĩ kana aturi thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ. No arĩa manengeretwo hinya na wathani meciria-inĩ mao meciragia gũthĩnia andũ a Ngai, meciragia kũnyarira bũrũri, meciragia gũitithia thakame, na nĩkĩo tũrarũgama mwanya-inĩ, tondũ andũ arĩa manengeretwo wathani na arĩa me wabici na arĩa marenda kũingĩra wabici othe mareciria maũndũ matiganĩte. No ta ithuĩ ta kanitha tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai nĩ atũhete hinya na roho wa ũgĩ ũkaroria ngoro ya mũndũ ũyũ ĩhana atĩa, ngoro ya mũndũ ũyũ ĩtariĩ atĩa, meciria ma mũndũ ũyũ mahana atĩa. Nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtuĩka chairman wa mũnanda, nĩ abatiĩ gũkorwo chairman wa kanitha, nĩ abatiĩ gũkorwo chairman wa thukuru, nĩ abatiĩ gũkorwo gavana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ abatiĩ gũkorwo senator thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ abatiĩ gũkorwo MP, tondũ nĩ ũhetwo hinya na wathani wa kũroria andũ acio ũrĩa mata. No ithuĩ tũtikoragwo na wĩra, tũroragia na mũgate nuthu na soda. Waheo merĩ rĩ, ũkũiga mũndũ nĩ gĩthirĩ, wawaithĩra juu ũgũtinda gũkũ ũgĩthiũrũrũka. Mwathani na nĩ magana no ndũnagĩa na ihinda rĩa kũroria ta mũndũ wa Ngai. Ũroria ngoro ĩno yanengera magana merĩ nĩ kũgũra yagũra muoyo wakwa,
nĩ gũthatia ya thatia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa kana nĩ gũgĩtirĩrĩra kwanja rohĩtia hoke juu wa 500 oka ningĩ ũkuga nowe ũguo ũrĩa ũrathiĩ ũkĩhũnaga noguo ũrathiĩ ũkĩgarũrũka hoka wa ngiri hakuhĩ ũthiĩ ũraregwa ũkĩra rũciũ ũthiĩ ũgaikie mũtĩ umĩte gwake. Mwathani arogocwo. No ta kanitha nĩ tũhetwo hinya wa kũroria ngoro ici. Mwathani arogocwo. Ũgathuthuria ũkamenya tondũ nĩwe ũtuĩtwo mũturi wa gũtura bũrũri ũyũ. Wathura mũtongoria mũru ũmenye nĩ kũmomora wa momo. Wathura mũtongoria ũkũhete 200 ũmenye nĩ kwendia wendia bũrũ. Tarĩu no ũngĩheo 200 kana 5 ũngĩgaya 500 koraga nĩ ndururu 2 waheo mũthenya. Ũguo mũndũ ũcio aragũkua wa Bwana asifiwe sana. Na aragũkua ũri kĩheo kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai kĩnene nĩ gĩa gũtura meciria ma andũ ya ngoro cia andũ no gacokai. Mwathani arogocwo. Ũkerwo atĩ ũmarorie ũmenye ũrĩa mĩthiĩre yao ĩtariĩ. Ithuĩ tũtimaroragia tũtikona time ĩyo ya gũitanga werehe kĩrĩa ũrarehe ũhoro wĩke atĩa. Kura nĩ yaku na 100 maigana. Kura nĩ yaku na 100 maigana. Ikamũrĩte mbeca cia kambeni andũ atũ nĩ mũrandora ũguo ndĩmugithie ihoya rĩa tomba. Mwathani arogocwo. Kamũgwĩte andũ a Ngai kamũrarĩ raini-inĩ ira na nĩkĩ mũroiga aca mũinamĩte toigagia aca mũndorete ũrĩa mũndoraga ta honoki. Ugai tutioete kanyamũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũririkane andũ aya me wabici na aya marorete kũrutwo nĩ a Ngai. Aya me kĩhĩtahĩtano-inĩ marenda kũingĩra wabici nĩ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Ngai erire Gideoni. Gideoni arorire andũ 300 akĩrũthĩrĩria kĩona Ngai. Andũ 300 nĩo manyua maĩ na mũnyuĩre mwega. Reke tuge othe mahanaga Samueli kana Pastor Eric kũhĩnja. Mwathani arogocwo. Rĩu tarĩu Samueli no akũinainie we ithe ũrĩa. Baba Mũrĩndũ no inainio nĩ Samueli we. Toka haha Samueli. Toka haha ithe ũrĩa. Baba Mũrĩndũ. Wote? Bwana asifiwe sana. Imondo ta ici kĩro ciinũke igako. No Gideoni agĩthurwo ta mũndũ ta tũrĩkũ. Na nĩona nginya na igoti rĩtiramũigana we tondũ nyama gũti. Bwana asifiwe sana. Tarĩu aingĩ mera matindĩkane nĩ hathara kanitha tondũ Bwana asifiwe sana. Tondũ Samueli egũtindĩkwo atikinyio kũ. Na ithe wa Mũrĩndũ ndekwĩgũmĩra nĩguo koko. Ũyũ nake arekinyĩra na magũrũ na moko kĩ. Tondũ mĩrĩ ndĩigana. Bwana asifiwe sana. Gideoni akĩrũthĩrĩria kĩona haiya. Tũmũndũ tũrĩa ndanengerwo rĩ nĩ tũmũndũ maandĩko moigaga atĩ matingĩrũgama ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩ. Ũguo na mangĩikia mũguĩ no ũgũire ha. Arũthĩrĩria kĩrwo nĩ Ngai Gideoni. Andũ arĩa ũrathiĩ kũhũra rĩ niĩ nĩ niĩ Ngai. Ona andũ aya ndagũthurĩra rĩ no niĩ Ngai wa andũ arĩkũ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩ wabici arĩa mararutwo kuma president nginya MC ũrĩa wa itũra rĩaku nĩ mararutwo nĩ andũ anga. Ona acio maramaruta nĩ andũ anga. Bwana asifiwe sana. No aya tũrenda kũhe wĩra rĩ maandĩko nĩ matwĩtĩkĩrĩtie tũmarorie.
no mathuthurie ngoro ũrĩa ita no ririkana nĩ andũ anga tondũ mombĩtwo na mũmbĩre ũrĩa ũmbĩtwo na arĩa marainũka rĩ tatiga gũtheka tiga gũtheka niĩ ndĩramakire mũno njiguĩte mathiko-inĩ ma Kĩbakĩ akĩgathĩrĩrio yararĩ mũndũ mwega mũruti wa wĩra njamba ĩrĩ ũrũme no iyo rĩ mamwĩtaga General Kĩguo. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ kĩrĩndĩ tigana na Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwĩ hĩndĩ mbara yacacire mũno gatagatĩ-inĩ ĩno kambĩni ĩno ndũĩ ndĩkĩrĩ wa Kenya ũkaigua gũkĩrwo kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩgũrũ rĩu ningĩ ũkarigwo kĩahoreire kũ ũkera Ngai nĩ the tondũ andũ othe nĩ ake na nĩ ake. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo andũ othe me guoko-inĩ kwa Ngai na nĩ aitũ na ndũbatiĩ gũkorwo na mũthutũkanio wa iruka ũbatiĩ kũrũgama gataga na marĩa waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa wĩke atĩa. Aya Bwana asifiwe sana. No tũtirĩ siasa-inĩ ririkane tũrahoera bũrũri wake nĩgetha Ngai aũririkane tondũ nĩ ihinda rĩa kĩhĩtahĩtano na kĩhĩtahĩtano gĩkĩ andũ nĩ manyũrũranagia andũ nĩ mamenanaga andũ nĩ mahĩtanagia no we ndũkahĩtanie ta mũndũ na mũndũ ũtuĩtwo mũturi wa gũtura ngoro ici ũtuĩtwo mũturi wa gũtura meciria maya. Mwathani arogocwo. Tuĩtwo mũturi wa gũtura moko marĩa maitaga kĩ ũmerehe thakame ĩngĩ ya goro ya Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ndũkae kũira kana kũnyarara. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 28 nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Andũ acio nĩ kũmia momĩtie ngoro makanema nao nĩo mathiangaga ũũ na ũũ makĩnjukaga mahana o ta gĩcango na kĩgera na manjĩkaga maũndũ mathũku mũno. Andũ aya maracuka wega wa Ngai na magacuka kiugo kĩa Ngai na kanitha wa Ngai na magĩcambagia kiugo kĩa Ngai. Maandĩko maroiga mahana ta gĩcango gĩa kĩgera. Mwathani arogocwo. No nĩ maconorithagia ũthamaki wa Ngai witũ. Maandĩko makoiga manjĩkaga ũũru mũno mangeraga ngero njũru mũno no igũrũ nĩ rĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ andũ acio nĩ kũmia momĩtie ciongo ciao nĩ kũmia momĩtie ngoro ciao makanema nĩ kũmia momĩtie mĩtwe yao makaremera Ngai makoimagara gũthiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ Ngai nyeni. Nao magĩkinya megũkora andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra aya matangĩihũria nyama mũkuha aya matoĩkaine marĩ mwanya-inĩ na maharaganĩtie magongona macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ nĩ tũtuĩtwo aturi nĩ tũkũrũgamĩrĩra bũrũri ũyũ nginya mũico. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtuĩka ma State House Controller. Bwana asifiwe sana. No nĩ na maru na gũthaitha Ngai nĩ na maru na kũhoya Ngai tondũ igũrũ nĩ rĩtwĩtĩkĩrĩtie tondũ igũrũ nĩ rĩtũtuĩte aturi a State House. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩtũtuĩte arũgamĩrĩri a wĩra wa Ngai na tũtikomie ciongo tondũ andũ arĩa nĩ momĩtie ciongo makaremera Jehova Ngai na makoima wega-inĩ wa Ngai aingĩ ao na oimĩte wega-inĩ wa Ngai magathiĩ kũrongoria Ngai ng'eni megũkora tũmũndũ tũhũthũ tũmũndũ tũtararirikana tarĩu ithuĩ tũtingĩririkanwo handũ no ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ tũtuĩtwo aturi na nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ. Haleluya.
na Ngai atuonie maundu maria me thiini maria marekanio ithuĩ tũto na andũ mato roho wa Ngai nĩoĩ. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie ndũkomie kĩongo gĩaku na ndũkomie ngoro yaku na ndũkaremere Jehova. Ĩni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ũmenye mĩeri ĩno nĩ ĩrĩa atumia mataragĩrio mĩciĩ, tondũ makinyaga ũtu na wamoria moima kũka magakwĩra moima Gĩtatĩ, na ndikwenda ciũria tondũ ena 500 make. Ũguo nĩ wega kũheaga mũtumia mbeca ciaku athuri, tondũ mwaka nĩ mwaka wanyu wa kũng'athĩ. Ndĩmũheage ũhoro brother Irũngũ. Bwana asifiwe sana. Mweri ũyũ nĩguo ciama cingĩhaga cia atumi, nake inũka kwana inũka na gĩtenge kĩna gĩtambaya gĩthogonanĩtio haha mũtwe, ũkoiga mũtumia wakwa nĩ mũũgĩ mũno nĩoĩ gũsave. We ũrĩhũra thimũ rĩmwe ũigue mteja. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Uigue ni abatithio etwo mteja wa nambari uliopiga bibi yako hapatikani kwa sasa, ako nyumbani mwa gavana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tiga nĩ ĩtarĩkagia, nĩ tũkwaria na andũ acio a Safaricom, thimũ ĩrĩkagia harĩa mũndũ nigetha mbara ihũthe. Mwathani arogocwo. Huyo mteja unatafuta ako kwa seneta fulani, wanagojea 100. Thimũ nĩ tũheage ũhoro wothe, nĩ tigage gũkinyio hau. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩu mwaka ũyũ menya nĩguo auti cingĩhaga na ciĩtaga na gĩthũngũ girls and girls out. No marathi gũtũngana na nene kũ? Ũrĩa mĩkawa-inĩ ĩrĩa mĩnene, na thimũ ĩkamiutwo. Na ũngĩkahũra mũtumia waku atarĩ handũ hega nĩ ũmenya. Halo. Nĩbarethĩtwo. Mwathani arogocwo. Nĩngũgwĩta bishop. Nĩngũgwĩ he ndagĩka nyinyi. Mwathani arogocwo. Irũngũ akahũrĩra mũtumia wake. Nĩ ũraririkana mũndũ tũgũthiĩ akiugana ĩkaterere. Thiwĩre bishop nĩ gũcererwo. Hanini nĩ kĩroka. Na gũcererwo arĩ ũka thaa 4 cia ũtukũ. Tondũ nĩ mwaka wa andũ kũmomorerwo mĩciĩ. Waga gũturwo nĩ ũthamaki wa Ngai, nĩ ũgũturwo nĩ ũthamaki wa thĩ. Mũciĩ waku waga gũturwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũgũturwo nĩ andũ aya momĩtie ciongo na momagia nginya mĩciĩ icio. Bwana asifiwe sana. Kana ndũramenya mwaka ũyũ nĩguo atumia aingĩ matiganaga na athuri ao? Kana mũtiũĩ ũguo? Githĩ ti kĩmwĩre? Bwana asifiwe sana. Nĩguo atumia aingĩ matiganaga na athuri ao, tondũ wa mbere nĩ marĩhagĩrwo ciama cia mĩringo raũndi gathirĩ karĩa maroete, kana makongererwo mbeca ingĩ mekũ. Arũme ithuĩ nĩ tũheagwo mbeca cia gwĩkũria. Mbunge ĩno ĩgũka nĩ tũkwenda twĩtetere andũ aitũ. Mwathani arogocwo. Na nĩho ũkoraga ningĩ thutha wa mĩeri kenda nĩ gwaciarwo kana kena matũ maku, no kerwo wenda ndiũmĩrĩria kana gaka no gaku kahana guka wa guka wanyu ũrĩa wĩrĩgĩte gũkua. Nĩ ndarorete ngĩona gũtũ gũkũ rĩ mbara ĩkambĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũrĩhĩirwo ciama, kana tiguo? Mwathani arogocwo. Niĩ tarĩu twana twakwa ndũraga thũng'ũ ĩno ĩhana ya mami witũ, ndĩtũroraga piũ, ndona thũng'ũ ĩno ndĩhana yakwa ngamenya na haha. Mwathani arogocwo kanitha. Bwana asifiwe. Haleluya. Tondũ nĩ mwaka wa gũturwo nĩ aturi momĩtie ciongo, nowe ũtuĩtwo mũturi wa wega wa Ngai.
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kana maundu macio mationekaga. Uguo ni ihinda ria kurugama mwanya-ini na turugame na mĩciĩ itũ, turugame na bũrũri witũ, twĩre Ngai aturirikane. Na niĩ nĩ ndamũkanirie ona kũngĩkorwo kwĩna iruga kanitha, ndũgoke wĩhotorete cuka wa kĩama ona kĩrĩkũ. Kaba ũke tũkũhe cuka haha Reverend Lecho, no cuka wa kĩama wĩyoheragwo. Niĩ ndirĩ kĩama ndĩra-advertise kĩgongona-inĩ, no gĩkĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho. Ona t-shirt mũtikanjĩkĩrĩre, githĩ tũtirĩ na cia Theophilus? Ndũgĩikare nacio atĩ ũke na gĩ-t-shirt kĩandĩkĩtwo haha, mũndũ no wa Waithĩra na kĩama gĩa Theophilus party. Ngũkũingata ũrĩo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio nĩ kũmia momĩtie ngoro makanema, maremaga nginya mĩciĩ yao, makarema nginya athuri ao na atumia ao, ciana ikaremera aciari. Ciongo nyũmũ nĩ ũthamaki wa nduma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Nĩ tũgũkorwo na mahoya, nĩ tũkũharĩrĩria mahoya ma bũrũri na tũkũmaharĩrĩria gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ tũgwĩtana na njĩra ĩrĩa Ngai egũtũteithia twĩtane nayo. Bwana asifiwe sana. Na ndĩretĩkia tondũ nĩ tũgũkorwo na atungatĩri kiumia gĩkĩ, nĩ tũka na andũ marutwo ũhoro wa kwĩyoha na kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yao, mĩarĩrie-inĩ yao, nĩgetha tũhotanĩrwo nĩ Ngai. Na kũrĩ maũndũ Ngai egwĩka bũrũri-inĩ wa Kenya magegia andũ aingĩ. Kũrĩ andũ mũkoiga nĩ kwarĩ ũteti-inĩ, mekũriganĩra ihinda rĩrĩ, megwethwo na kũrĩ andũ matoĩkaine megwĩka atĩa, mekũmenyeka. Ĩro cio mũrĩganĩtie tiga mwĩtĩo. Tata wanyu nĩ ihinda rĩake rĩa kũninwo kana rĩa kwambara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu ateti aingĩ arĩa megũkũ thĩinĩ wa Kasarani othe nĩ arata akwa. Mũabirika nĩ mũrata wakwa mũno. Anjĩra mawe Bishop mandũrahoera kama ndũkamake brother, no ngũkũhoera. Bwana asifiwe sana. Woka kũrĩ ũrĩa ũngĩ no ndirakũhoera, tiga kũmaka. No ithuĩ tũrahoya Ngai ũhotani wone neke. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya othe nĩ aitũ, arĩa maroima wabici na arĩa maretha itĩ maingĩre wabici, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũgamai na igũrũ kanitha, wĩre Ngai na tũgĩthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ ndagĩka iria Ngai egũtwĩtĩkĩria, kana nĩ ĩmwe kana nĩ igĩrĩ kana nĩ ithatũ, wĩre Ngai ahotanĩre andũ arĩa maroima wabici na andũ arĩa maraingĩra wabici. Andũ acio maroima manathinĩkanio, managa mũndũ wa kũmanyitĩrĩra, tondũ othe makiuma wabici makoragwo magĩthekererwo. Makoragwo magĩka atĩa? Kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Makoragwo magĩthekere. No ithuĩ ta kanitha tũtibatiĩ gũthekerera arĩa maroima wabici, tũtibatiĩ gũkenerera arĩa maraingĩra wabici, tiĩ kũnyitĩrĩra ngoro icio ciothe tondũ nĩ cia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Othe nĩ aitũ, othe nĩ aitũ, kana he ũtarĩ witũ. Andũ acio othe nĩ aitũ.
tucoke ikinya riu ringi nyititwo migwate ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ahoi mĩhianano. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũrũgama mwanya-inĩ na tũregane na ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũrege wathani wa ahoi mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Twĩre Ngai witũ atũtongorie na atũrĩithie na atũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩaku wĩyohe tama wa ikũnia, wigaragarie mũhu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgĩe na kĩrĩro kĩa ruo kĩa ngoro thĩinĩ ta kĩa mwana wa mũmwe akĩrĩrĩrwo. Tareke ngwĩre thiri ĩmwe handũ ndĩraririe. Tũngĩenda mũthamaki ũkũhe thayũ hote kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ingĩenda mũthamaki ũkũhe thayũ kĩbanda-inĩ kĩrĩa wendagĩria matunda. Mwathani arogocwo. Mũthamaki ũtegũkũgi okorwo nĩ njũgũ ũrũragia, mũthamaki akũhe thayũ njũgũ-inĩ irĩkũ? Tondũ rĩu ndũngĩ ũrabatara. Mwathani arogocwo. Tũngĩenda mũthamaki ũkũhe atumia arĩa makoragwo thoko thayũ, no ti kwĩrorera iwanja cia thoko mũndũ akona no ituĩke paki njega, no ituĩke kĩnyũmba kĩega, ambĩrĩrie gũtunyana thoko. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ maũndũ twanariganĩrwo nĩ kũhoya. Mũthamaki ũgũkũhe thayũ, ciana ciaku ithome na irĩkie, na gĩthomo gĩa ciana gĩtikanyarirwo. Tũngĩenda athamaki megũtũhe thayũ twĩ thoko-inĩ tũkĩendia matunda maitũ, marigũ maitũ, maembe maitũ, tũkorwo na thayũ. Mũthamaki ũgũtũhe thayũ nginya ona ciana citũ ciĩ mathukuru ciĩna thayũ. Ngĩrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũhunjia ngakorwo ndĩna thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthamaki-inĩ wa Ngai gũtirĩ mũthĩni na ũthikĩrĩrie. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie gũtirĩ mũthĩni. Tondũ maitho-inĩ ma Ngai mũthĩni na gĩtonga magakorwo marĩ kĩndũ gĩkĩ maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake gũtirĩ mũthĩni. Ta rĩu gũkũ niĩ ndingiuga ndĩna hacora, ndirĩ na hacora kanitha. Andũ arĩa ndĩnao nĩ andũ a Ngai. Andũ arĩa ndĩnao nĩ andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtikwĩigĩrĩra mĩario-inĩ. Ngai atũrĩithie mĩarĩrie-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita. Tũrĩ o hamwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũriganĩirwo nĩ rĩtwa rĩakwa ndĩmũririkani? Nĩ mũriganĩirwo. Nĩ nyenda wĩikara ngĩmũririkanagia ũrĩa njĩtagwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkorie nũ ũcio ũraria. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, ithuothe tũgakorwo nĩ yako amaige ekiũru nao mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao nĩ
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo, ciĩrirĩirie maundu maria mari thino. Uria ni gugaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Uge nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Yesu agĩũka indĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Onyokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na Saitani wao amwe, nĩatongania rema mwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Yesu nĩagacoka
Thank you. Amen. Gutiri gitoka kana ki? Gutiri uthamaki ugathu. Bwana asifiwe sana. Na thiini wa uthamaki-ini wa Ngai gutiri me mbere gukira aria angi. Ithuothe tugakorwo twi kindu giki. Mwathani arogoco. Tugakorwo twi kindu giki maitho-ini manga. Hallelujah. Tiga uguo muonaga tukigirwo ite haha mbere. Wa Ngai gutiri uguo. Gutiri gite kia bishop ha. Gutiri gite kia pastor Luceha. Ithuothe ni kwinyihia mbere ya gite gia uthamaki. Gite kiria kiigitwo mbere ni gite kia Jehova Jire. Bwana asifiwe sana. Na gite kia Murio kiigitwo mwena-ini wa urio. Cito gutiri. Ona giaku guti. Haiya, dika ni moyo uguo. Tigo gutwite ya na haha. Tuko aturutite nginya iratu haha ni gukena. Eni gukiigwo haha mbere ni guku thi. Matu-ini gite kiria ki mbere ni kia Jehova Jire na Jesu Kristo muro wa Ngai. Hati handu ha gwitia naho. Mwathani arogocwo. Ha ni ha gutuma njikio mwaki-ini haria wakaniire mo kana ngeiguirirwo tha ni wira ndanaruta. Haha ni ha gutuma njikio makara-ini ma muti uria utahoraga narua. Bwana asifiwe sana. Haha ona ha Pastor Luciari thiini wa uthamaki-ini wa Ngai gutiri ite ingi irabatarania ni njige na ni njare kia Ngai Ithe, Ngai Murio, Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Icio na wona ci thaka tigana na ni ciaku ni cia katigwo mwalimu ni cia guku. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ona wona ci theru uguo umenya ni ciaku. Ona ndetira haha umenya giti giki njikareire ni giaku. No ni giaku kanjoya wega na kungua wega kinda ya ngeikio makara-ini haria mwaki ucaci. Ndarega gwika uria Ngai arenda. Ngoywo na gati gakwa ni araika nduma githire kai uria oigaga tiguo wikaga ngigeria kumena wau ni gucererwo ndacereirwo ni njikire irima-ini kwa ngo tondu thamaki-ini wa Ngai gutiri gite kingi kiraini-ini tiga gite kia Jehova Jire. Na maandiko moigaga Murio aikarite guoko-ini kwa urio kwa Ngai. Tiga uguo muona mukiro mutigakinya haha ati ni hatheru ha atheru. Atheru wa atheru ni thi. Bwana asifiwe sana. Ati hao nanyonaga andu aingi magiuka mathani tukonjikire tuthogithi tutaruku ni twega mundu aroke nyihe ni wega gwitia kigongona no menya giki. Haleluya. Ni gia gutuma tukaheo muoyo wa tene na tene kana tuingire riko tene na tene. Mwathani arogocwo. Njiraga andu akwa makona ta ndiroiga uru. Indo iria tuhetwo ni Ngai, makanitha, TV, ti indo cia gutuma twitie. Ti indo cia gutuma twitie ariu na arithe witu. By the way, ni muiji ria ndi ndi gatagati-ini ndarora uguo ngona kindu kiega. Ndarora uguo ngona kindu kiega. Ndarora uguo ngona gakari kega. Ndarora uguo ngona andu manyumite thutha no nditie. No hatiri undu wa gwiti. Mwathani arogocwo. Hatiri undu wa gwika atia. Mwathani arogocwo. Ndahurira Pastor Eriki thimu. Eriki ndathie na ikuru kwendaga hunjikirie ngiri ithano cia maguta. Yes sir. Ona ringi ndari ni gukombe gwika atia tondu rebo-ini iyo no ti rebo ya gwitira. Ni rebo ya kwenyihiria Ngai. Mwathani arogocwo. Ni rebo ya guteithia Ngai. Mwathani arogocwo. He muthenya ungi ndahurirwo thimu riri maguta marari na thina Kenya magithogothanio ni anene nigetha mongererwo thogora.
na nimakiongereirwo. Bwana asifiwe sana. Mundu mwakihurira thimu, Bishop ndugathinga na nikundeithia ni andu aria mega na andu anga akijira ni tumenye uria tungiona maguta ma murango wa thutha na tukurehere o hau no ni tha cia guku kiriyo njira ati maguta ma mirango ya thutha ni maingi ngukurehera o hau haku. Nie ndingĩtĩkĩrage gũthiĩ kũhunjia tondũ ngari ndĩrĩ na maguta. Ngĩtheka ngĩmwĩra nĩ thengi wandiotire kũmũcokia. Rĩu ndo thamaki wa ndu kwaria ngĩmenya atĩ reke ndũrĩkĩre mũndũ nĩgetha atigio tũrĩ. Ngĩmwĩra ngari iria iraga maguta nĩ fits na probox ciakwa nĩ ikĩrĩte rebo ya kwaga maguta tondũ mwene gũciheana nĩyo ĩnĩ irabatara magu. Bwana asifiwe sana. Akĩnjũria iwanjĩra atĩ ngĩmani tũtikũiya nawe, tũtikũiya, ikara na kũu na maguta maku ma mĩrango ya thutha. Ciakwa itikinyĩte rebo ya kwaga maguta, ikinyĩte rebo-inĩ ya kũrũgama bara. Mwathani arogocwo. Kĩona ndigwĩcirĩtie ũguo. Wandikuonete atĩa? Nĩtũkinyĩte rebo-inĩ ya kwaga kũinainio nĩ ũthamaki wa nduma. Nĩtũkinyĩte rebo-inĩ ya kũremwo nĩ kuga ũrĩa Ngai arenda tondũ nĩtũhotithĩtio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ambararia moko maku na igũrũ. Ngai tũrekagĩre. Ũthamaki-inĩ waku gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, no thĩ ĩno nĩ ĩgayanĩtio merĩ. Nĩ kũrĩ itonga na nĩ kũrĩ athĩni. Bũrũri ũyũ nĩ ũgayanĩtio merĩ. Nĩ kũrĩ itonga na nĩ kũrĩ athĩni, no nĩ twarega Mwathani. Ithuĩ tũrĩ a ũthamaki waku, na bũrũri ũyũ mũthamaki wa thamaki ndũgwathwo tu nĩ arĩa marĩ igweta, ndũgũtongorio tu nĩ arĩa marĩ ngumo, ũgũtongorio nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrũgamaga, kĩrĩa gĩtuangaga mahinya na macoki mothe ma ndaimono. Ngai ũrotũteithia, Ngai ũrotũrũĩrĩra, Ngai ũrotũhotanĩra. Twaneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku, twaũneana moko-inĩ maku Ngai. Bũrũri ũyũ twaũneana moko-inĩ maku Mwathani, twaiga wĩ moko-inĩ maku, twaiga wĩ moko-inĩ maku. Anĩrĩrai muge bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ ma Ngai. Ugai na hinya bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ ma Ngai. Bũrũri wa wĩ moko-inĩ ma Ngai. Bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ndũrĩ moko-inĩ ma itonga kana thĩni. Bũrũri witũ ndũrĩ moko-inĩ ma itonga kana thĩni. Wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twarega Mwathani bũrũri ũyũ ũkorwo wĩ moko-inĩ ma gĩtonga na mũthĩni. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. We Ngai Ithe, Ngai Mũrũ, Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũteithie mĩarĩrie-inĩ itũ, Ngai tũteithie mĩthiĩre-inĩ itũ. Reke tũtikae kwĩhia na rũrĩmĩ, tũnyarie kiugo gĩaku. Reke tũtikanyararithie kiugo gĩaku, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Twanĩrĩra tũiga bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku. Na bũrũri ũyũ Ngai ndũkũinamĩrĩrwo mĩhianano, ndũgwathwo nĩ ahoi mĩhianano. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Jehova. Na nĩ twarega kũgayũkanio.
nitwarega nyamukano nitwarega njatukano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niwe twĩhokete Ngai witũ, niwe twĩhokete mũrĩithi mwega, niwe tũgũtungata, na ithuĩ twĩhokere kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ itũ ona mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Daudi oigire nĩekwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yake, mĩkĩre-inĩ yake ya maũndũ, ona rĩrĩa ũrĩa mwaganu arĩ mbere yake, we no erĩithagia. Ngai nĩ kũrĩ mĩario mĩingĩ yarĩtio thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, andũ makeĩta marĩtwa matiganĩte, no tio mangĩhonokia Kenya, tio mangĩtongia Kenya. Kenya ĩ moko-inĩ maku, Kenya ĩ moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩmebatithĩtie marĩtwa manene na makaremwo nĩ kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yao, makaremwo nĩ kwĩrĩithia mĩario-inĩ yao, no Daudi oigire nĩekwĩrĩithia. Na rĩrĩa erĩithirie agĩtaũkwo, ũkĩmwĩhokera ũthamaki wĩna hinya, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Twĩhokere mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, wĩmenyete na wĩtaũke, ũtainamĩrĩire mĩhianano, na arĩa mainamĩrĩire mĩhianano na nĩmerirĩirie ũthamaki, magongona marĩa marutĩte twamacokia kũrĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũrĩithie, Ngai tũteithie, nĩ ũtũtuĩte arĩithi, nĩ ũtũhotithĩtie gũtwĩra tuoe tama wa ikũnia, twĩgaragarie mũhu-inĩ, tũgĩe na kĩrĩro kĩnene ta kĩa mwana akĩrĩrĩrwo ũrĩa ũkoragwo we wa mũmwe. Ngai gwĩra tha bũrũri ũyũ, tondũ tũtirĩ bũrũri ũngĩ, tũrĩ ona bũrũri ũyũ wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ tũkũũthaithanĩrĩra, tũgwatĩtwo nĩ kĩeha kĩnene, tũgwatĩtwo nĩ ruo rũnene, tondũ nĩ tũtaũkĩtwo atĩ andũ nĩ matahĩtwo nĩ atahani, nĩ tũtahĩtwo nĩ atahani. Kanitha waku mũtheru nĩ ũtahĩtwo nĩ atahani, athĩnjĩri Ngai nĩ matahĩtwo nĩ atahani. Tũhe gwĩtaũkwo na gũkũmenya mũno, we ũiyũirwo nĩ tha, twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga ithuĩ tũtigũtahwo mĩario-inĩ ĩrario, mĩkĩra-inĩ ya maũndũ ĩrekwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũtigũtahwo nĩ atahani, tũtigũtahwo nĩ atahani meciria-inĩ maitũ, nĩmĩ-inĩ citũ, tũtigũtahwo nĩ atahani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũtigũtahwo mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ĩrĩa ĩtahĩte na ĩgatharia meciria ma andũ,
Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kuhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha atungatĩri aitũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. We Ngai nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao, marĩithio matungate na nyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twetĩkia nĩ watũigua tũrũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya, twoiga tũtigũtahwo nĩ mĩario ĩrĩa ĩ rĩera-inĩ, nĩ mĩario ĩrĩa yarĩtio, nĩ slogan iria irekereirio. Ithuĩ tũtigũciuma thutha, tũkuma kiugo kĩa Ngai thutha, kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho, ti sadaka kana gĩcunjĩ gĩa 10, igongona rĩa ngatho tũrĩtue sacrifice nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Igongona rĩaku rĩa ngatho tũrĩtue sacrifice mũthenya wa ũmũthĩ. Twanaruta magongona ma ngatho, no ũmũthĩ tũkũmĩtua sacrifice na ũke ũmĩikie haha ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice only. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũngĩkĩte ũguo rĩu, na arĩa mekũhũthĩra namba ciakwa kana cia Reverend, mũthiĩ na mbere na gũcihũthĩra, kana pay bill number amũrathime na mwĩke wega.
Hallelujah. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Turugamite uguo ndenda twamukire Pastor Lucy Njoki nigetha oke arie kiugo kiria Ngai witũ amũteithĩtie nakio na ngĩmwĩraga karibu thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Njatha-inĩ arie kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ koragwo na mũthiũrũrũko wa tungatĩri athoma gũkũ ciumia 3 kana 4 agathiĩ hangĩ nigetha andũ mahote kũiyũkania kwendana gũtwarana wega. Bwana asifiwe sana. Mutige kuona no bishop ũngĩrũgama mbere yanyu, mutige kuona no reverend lecho ũngĩrũgama mbere yanyu. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mangĩrũgama mbere yanyu na marie kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na tondũ wĩra ũyũ nĩ mwarie na nĩ mũingĩ na nĩguo ndũraga ndĩmwĩraga ona mũtingĩhota kũiganĩra kũrĩa guothe Ngai atwĩhokeire igongona. Bata nĩ kũrũgama mũndũ wega na kwĩhoka Ngai na gũtĩana. Na hatirĩ pastor wanyu tero ũcio mũriganĩtie, hatirĩ pastor witũ. Pastor othe nĩ aitũ a Theophilus na gũtirĩ handũ atangĩtungata. Ona niĩ ndirĩ wanyu, niĩ ndirĩ kũndũ itangĩtungata. Mwathani arogocwo. Ndathiĩ Naikuru nĩ ngũtungata, ndathiĩ Jos Kamtaria nĩ ngũtungata, ndathiĩ 44 nĩ ngũtungata, ndathiĩ Kawangware. Ithuothe o ũguo thiũrũrũkaga kũndũ guothe rĩ na mũkanjiũkia ta bishop wanyu nĩguo natungatĩri aya marĩkaga nigetha gũtige kũgĩa na njatũkano. Bwana asifiwe sana. Na ũgatigaga gũikia moka rĩu rwĩmbo ndingĩkũya rwakũywo nĩ andũ a 44 niĩ ndingĩina rũu rwakũywo nĩ andũ a Kawangware. Gũtirĩ Kawangware, gũtirĩ 44, gũtirĩ Njatha-inĩ, ithuothe twĩ kĩndũ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tũrahunjia wendo na ngwatanĩro. Mwathani arogocwo. Ũguo njatũkano nĩ yaku na nyũmba yaku, ti yaku na nyũmba ya Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ ithuĩ tũrahunjia kĩ? Wendo na ngwatanĩro. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ gĩaku Jehova no gĩtiragwo nĩ gĩtheru, maandĩko moigĩte nĩ kĩrũmu. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ kĩrũmu kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona rũrũ rũngĩ rwa ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki, ti mwaki wa gũcinana, nĩ mwaki. Jehova nĩ bundi. Ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Tathikĩria sentence hiyo ĩngĩ. Ngai aka nyũmba yothe. No kaingĩ na kaingĩ nĩ tũinaga ũrĩa tũrenda na ũrĩa tũrona nĩ hahũ. We bata nĩ wĩina rwĩmbo rwĩke atĩa? Rũrĩke ũinũke. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia twĩke rwĩmbo rũu. DJ karibu sana Pastor Lucy. Jehova nĩ gĩtheru. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
mania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku
hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, hĩndĩ ya maithori tiga kũrora na kũngĩ. Mwathani korwo hamwe na ithuĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, tũragũthaitha twĩnyihĩtie mũno Jehova Ngai, tondũ twĩ mbere-inĩ yaku. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ikie
kũhingũrwo nĩ thũ. Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. wa ng'ondu guciarana no ti wira wa mũrĩithi guciara. Wira wa mũrĩithi nĩ mũrĩithia, na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai yaria mũgambo ũrĩa ĩhereirwo igũrũ, ĩraria mũgambo ũcio nĩgetha naniĩ nyone kamweke, tondũ nĩ ndarĩrio wega, nderwo nduĩtwo mũturi nawe ũtuĩtwo mũturi. Haha hatinerwo atĩ Pastor Lucy nĩwe mũturi, hatinerwo Pastor Eric nĩwe mũturi, hatinerwo Onesmus Kariuki nĩwe mũturi. Haha hatinerwo, twerwo nduĩtwo mũturi. Na kuoguo rĩ, wa gũtura na kũrĩithia ngoro cia andũ a Ngai. Kuoguo ici ngai iria cia andũ a Ngai cirĩkĩtie gũkorwo irĩ o riko, no kũhĩa irahĩa. Nawe no toro, nawe no gũkoma, nawe no kũhũna, nawe no kwĩhumba nguo njega, nawe no ihinda rĩaku rĩa kũrĩa wega. Na icinga cia Ngai nĩ kũhĩa irahĩa, nawe nĩ watũmĩirwo mũndũ gĩcinga gĩgĩcomorwo riko, ũkĩhonokio nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Joshua mũcukani arũgama mwena-inĩ wake, Ngai aiga atĩ gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩkũrĩtwo kuma riko, na nĩgetha wakũrwo kuma riko, we nawe umagarie ndũmĩrĩri ĩno ũtegwĩtigĩra na ũtarĩ na guoya. Wacomora gĩcinga ũgĩũkio kĩrehe gĩtĩ-inĩ kĩu gĩtarĩ na mũndũ, wakĩrehe nĩgetha mũgambo wa Ngai ũke ũthamakĩre andũ a Ngai. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Joshua ũcio arehumbĩte nguo ĩrĩ magigi agakĩrũgama hau mbere ya mũraika, nake mũraika ũcio arakĩarĩria andũ arĩa marũngiĩ mbere yake, aramera atĩrĩ, mwaũrei nguo icio imagigi. Ningĩ aracoka arera Joshua atĩrĩ, one nĩndũmĩte ũthirwo nĩ waganu waku, na nĩngũkũhumba nguo horo o ĩrĩa ĩgemetio mũno. Kuoguo rĩ, nguo ĩyo ũrahumbĩtwo ĩ magigi, atĩ ndũngĩrĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũthiĩ ũmũcomore riko ta ũrĩa we ũmorirwo. Nguo ĩyo ũrahumbĩtwo ya magigi, atĩ ndũngĩmenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa maithori. Nguo ĩyo ũrahumbĩtwo ya magigi, atĩ ndũngĩmenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhumba ikonia na kũrĩra na kĩgi na kwĩhurĩria mũhu nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai. Ngenaga nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa athamaki maugaga atĩ nĩ kũrũa nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, ona nĩ ũndũ wa andũ aitũ. Na kuoguo nguo ĩyo ĩ magigi tũrahumbĩtwo, nĩ twaũrĩrwo haha
tondu ni twaheo uhoro thiini wa thaburi ya 39 na twarikia kwirwo ati hindi ria Daudi arakuranirie uhoro ucio araugire atiriri baba kimenyithie muigana wa matuko makwa na nigetha njikare uria kwagiriire na kuoguo turamenyithio muigana wa matuko maitu tondu tuheirwo uhoro na riu ni kuhoya turahoya tuheirwo thiori riu na tiko twike uguo kiugo kia Ngai kiraiga nigetha tukuo tutu twi magigi hindi ria twathaitha Jehova matu-ini akaigua tondu gakuo gaka ke magigi gatingireka uthathaie Ngai gakuo gaka gatingireka no kugo kuga atiriri uguo noguo tuturaga twiragwo ni kuhoera bururi ni kuhoera ki ni gwika atia uguo tiguo kuri Ngai ni ekite undu ungi na ni kugarurukite undu ungi gakuo gaka ke magigi tikoria ungiciria kana ungitaura gakuo gaka ke magigi ni gaka twathomerwo wa Jeremaya 6 tukiragwo ati twatuo aturi akurugamaga na akuroraga mithiire ya andu a Ngai tondu riri tuguthie tuhunjie uhoro uria mwega tuhunjie uhoro wa ma tutegwitigira tutekoinaina twina ucamba wa Roho Mutheru tondu haha hatirerwo ati ni pastor witu haha ni wewe urorotwo ni kiugo kia Ngai haha ni wewe urorotwo ni Roho wa Ngai ndukumenya kana ni njukaga guku kirima ni hakuwe umenye ukwihumbira nguo ya ikonia ku ni hakuwe umenye ukwihakira muhuko na urehaka muhu uyu ni undu wa bururi witu ona ni undu wa andu aitu na kuoguo ri kiugo kia Ngai gathi na mbere ikaiga atiriri verse 5 verse 4b ni ndumite uthirwo ni waganu waku na ni ngukuhumba nguo horo o iria igemetio muno ningi roiga atiri rekei mamwikire kiremba kiega mutwe nao marakimwikira kiremba kiega mutwe na maramuhumba nguo mwiri nake muraika ucio wa Jehova areroragira uhoro ucio wothe arungie ho toria umuthi twekwo twerwo twaurwo nguo magigi twahumbwo ngoro twahumbwo meciria twikirwo kiremba kieru mutwe koguo meciria maria tuma namo hau kabere kana turari namo ira ni twehumbwo meciria meru na twahingurwo maitho nigetha tumenye ati niri ni ihinda ria kurira na ki riri ni ihinda tondu he mandiko mangenagia maugaga atiriri ati ni kurira turarira toria Rakeli ariragira ciana ciake na Jeremaya ni atwira ni ihinda ria kurira na kigi toria muru wa mumwe ariragirwo na kigi niki tondu ni turonire Ibrahimu ona oya ngo ona oya digiri ona oya murio mathie na akinya haria erirwo ni Jehova ati ndutira igongona muruwe no amuragia baba twina ngo twina mwaki ndurume ya igongona ri iko amwirire atiriri na nguga akira murio ari na ruo ru tukuheagwo thiini koma thaburi ruo ruria rurakurira na kuu thiini muno ruo ruria utangihota gutariria he mundu ruo ru tukuheagwo ruria Daudi aragia uhoro wa ruo rwa muriagira na thiini ruo ru ni ruo Ibrahimu ari naruo akira muruwe Isaka atiriri Jehova ni ekwiyonera ndurume ya igongona no na thiini ni aramenya ati nama ndagika eno haria hatigarite ni kuraga mwana wakwa ndimurutire Jehova na ni wa mumwe nyakuoguo ri na ithuiri twitikire wirarutirwo ni iguru mahinda maya ma kurigiriria o maya mandiko maraugire ati kwahoteka ona aria amure ni megutorio no thiini wa nyumba ya Ngai Jesu Kristo ni aririe akira arutwo ake ati shaitani ni ahoete rutha nigetha amuthunguthie ta itia cia ngano no ni ndimuhoeire gutire ona umwe wanyu ukura na icio ni ciugo cia muthinjiri Ngai uria uhetwo mamuraka thiini wa
wa kiungano giki ni agutwira ati gutiri ono mwe witu gukua gutiri ono mwe witu kura ni tondu Jesu Kristo ni atuhoeire tuwe aikarite guoko-ini kwa urio kwa Ngai ena bakuri ya thakame ya kwaniriria mahoya maria warira maithori maria waita mekirwo cuba-ini thiini wa thaburi na mahoya mau wahoya mambatagirire ta mutarariko wa mwega wa ubumba kana ta igongona ria hwaini Jesu Kristo akoya thakame ria agatatiria mahoya mau makarikia gwitikirika na makarikia gwitikirwo oru uria gukite ukarikia kurugamio na Ngai agatigwo Ngai tondu Ngai ni Ngai na niguo twerwo ati Ngai ni Ngai na kuoguo ri guciarwo kuria tuciaritwo thiini wa kiungano giki tuciaritwo na uciaro wa matu-ini twaciarwo no ciaro wa matu-ini turiukaga kwaria cia Ngai tugoka kwaria cia uria turutitwo tugoka kwaria cia uhoro wa gitina giki tondu gitina giki ni kiore ruri thiini wa maandiko ma Timothy na Ngai ni oe aria mari ake tondu ni amorete ruri na kuoguo hindi ria ngwaria kana hindi ria kwaria ndirarutwo kwaria ndihokekete njaragie no camba wa kumenya ati muciari uria unjiarite ti kiguoya tondu korwo ni kiguoya wira uyu ndungikinyite hau ukinyite kuoguo ni thengiu kwi Ngai ni tondu wa gutuhe muciari urarwa na guoya na ithu tutikuigua guoya utungata-ini uyu thie na mbere na gwikira hinya uhoro uyu mwega tukihunjagia tuturi tuothe twathi nake Ngai e matu-ini ariturugamagira maundu maitu akareka mathii uria magiriire tondu niwe uririithagia nginya makinya maitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiugo kia Ngai gathi na mbere ikaiga atiriri verse 6 nake muraika ucio wa Jehova arakigwata gutwara Joshua aramwira atiri Jehova munene wa ita ekuga uu atiriri weri ungitikira guthiaga urumirire kirira giakwa na umenyagirire maathani makwa nduri hingo utagathana nyumba-ini yakwa na umenyagirire nja cia nyumba yakwa nani gwitikirie mutwaranage na andu aya marungie haha kuoguo ri warumirira tondu muraika uyu wa Ngai arugama haha mwena-ini Joshua riria meciria make arwo nguo magigi ekirwo meciria meru toria ndiraigua muthenya wa umuthi ngikirwo meciria weru muraika ucio arika kumutara amutara na maandiko haha ndirona haha rerwo amenyagirire mithiire na arumanagire na irira cia watho mau ne maandiko thiini wa gucokerithia maathani muraika arika kumutara na tondu kanitha ni uri muraika uri orekagirio ni Ngai muraika wa kanitha oka gutarana akaharuka thiini wa muthinjiri Ngai akaharuka thiini wa uri ungi utarani ukambiriria na watarwo ukamenya atiriri ni ihinda ria gwika no na ona ingiuka ndumwo guku ni mukunjitikira tondu ndi muthinjiri Ngai na inyue muri athinjiri Ngai tuciaritwo nyumba-ini ya athinjiri Ngai ona woyo utumwo kuria kungi nduguthi kwaria na guoya tondu uhoro uyu ni wa Ngai witu wa Ngai ithe Ngai muriu na Ngai roho mutheru na kuoguo ri ni wega kuyukania twathomire na inyue muthenya wa Sunday ngimuthomera maandiko thiini wa Philomena ngimwira maandiko maya ni Paulo wandikagira Philomena ndamwirire mathomei ni tondu ni bishop wandikite marwa mau akimwandikira inyue akimwira uyu mwana uretwo Onesimo ndimuciarire kioho-ini na mwana wa guciarirwo kioho-ini ni ari ruo kuoguo mwana uyu ri twathomeirwo maandiko macio marwa macio mandikitwo ni bishop hindiria ndoka guku ati amukirai mwana uyu tondu ndamuciarire kioho-ini giki ari ndangihota guthiagarurania magongona uria matagiriire tondu kioho-ini ni muohe ni kiugo kia Ngai na kioho-ini ndangihota guthinikania ona kimwikaga uru tondu kioho-ini na kioho-ini giki ri ni araciarire kana na kuoguo kana gaka ri na tondu ni agatuma ri na maandiko ma Philomena magitwira ati thiri uria Onesimo enaguo
nĩ ngũrĩha tondũ nawe wĩna thirĩ wakwa. Koguo rĩ ngacokia ngatho nginya nĩ kwĩrwo njũke gũkũ na nginya ona nĩ inyuĩ kũnjĩtĩkĩra tondũ ti niĩ nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Na koguo rĩ niĩ ngũkinyia hau. Ngai amũrathime. Hallelujah. Gũkena nĩ andũ arĩa tondũ nĩ metĩkĩrĩtio ona ndikagarũrũka. Na ngerĩgĩrĩra bare no nĩ nene nyumbĩte guo ndikagarũrũka kana ningĩ Amen, amen. Ngai amũrathime mũno. Ngai akũrathime mũno. Pastor Lucy rũgama na igũrũ tuge arathimwo nĩ Ngai. Hey, kamũrakiuga na mathara wa atĩa. Ngai Pastor Lucy rathimwo nĩ Ngai. No menyererwo nĩ Ngai. No tũũrio nĩ Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gwathĩka. Ti bishop wathĩkĩire. Wathĩkĩire Ngai. Ũguo kũrĩa guothe ũrĩthiaga Ngai agũtongoragie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ndũrĩ mũrege, wĩ mwĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai akũrathime mũno Pastor Lucy. Ona nĩ tondũ wa kĩhunjio kĩu mwahunjirie mũthenya wa Sunday nĩkĩanginyĩrĩire ũrĩa wothe mwerirwo gũkũ andũ aingĩ makome ma-CID makwa ngĩrwo nĩ kwahunjio kĩhunjio kĩritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkĩra Ngai nĩ thengiũ na ngĩkĩgoca Ngai na mangĩ marĩa andũ matanaguũria Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aguũragia tondũ ndirĩ ũhinga na ndikagĩa ũhinga thĩinĩ wakwa ũtungata-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nake wa gĩtukũ ũmũthĩ oima 44 athiĩ 44 ndamũgarũrĩra njĩra ndamwĩra thiĩ kawagware oiga na nĩguo ndadi ũguo. Bwana asifiwe sana. No Friday nĩ tũkagĩa na mũcemanio nao nĩgetha tũteithanie meciria tondũ wĩra ũyũ nĩ ũgũkinya handũ ũingĩhĩre Reverend Rachel na twaga kũũbangĩra haha nĩ ũgũtũhobanĩria. Mwathani arogocwo. Na tondũ Ngai nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo na agatũhe andũ ega maratwathĩkia, andũ matarĩ a kwĩgũthagĩria, andũ a kwĩnyihĩria Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũngenetie mũno na ngera Ngai ngiũ. Bwana asifiwe sana. Twathomera kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 3 ndũkae kũnoga atĩ ningĩ aracoka aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova, nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo, nĩgetha haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, nĩgetha amũgendere. Saitani nĩwe wehĩire, nĩangĩahotire kũnyitũkia Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene, no arũgamire
mwena wa ũrĩo, na mwena wa ũrĩo ndũhotekaga tondũ ũrĩa ũikarĩte guo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Korwo arũgamire mwena wa ũmotho, mũthĩnjĩri Ngai angĩarĩ thĩ aharaganĩtio ta ũrĩa Eli aharaganĩirio kĩgongona-inĩ, no ithuĩ tũtikũharaganĩrio kĩgongona-inĩ tondũ ndaimono itirakũrana moko maitũ nĩ marĩkũ. Mwathani arogocwo. Arũgamire eharĩrĩirie kũgendera Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene na arũgamĩte mwena wa ũrĩo. Ndaririkanaga mwena wa ũrĩo nĩho mũrũ wa Ngai aikarĩte. Mwathani arogocwo. Onakorwo ihinda rĩrĩ Jesu ti mũkinyu thĩ, haleluya, guoko-inĩ kwa ũrĩo no kuo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aikarĩte. Igũrũ rĩkĩmenya guoko kwa ũrĩo nĩ gwitũ na nĩkuo twerekeire gũtũma thĩ, tũtikũreka gũtorio. Saitani nĩ tũgũkuonia he handũ ũngĩrũgama na handũ ũtangĩrũga. Mwathani arogocwo. Kiuga gĩcinga gĩcomoretwo mwaki tondũ Saitani athagathagĩte gũtũrwo mũthĩnjĩri na thoni cia gũtũra hĩaga mwaki-inĩ tene na tene. Igũrũ nĩ rĩregete na ithuĩ nĩ tũkũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na maũndũ macio mothe mahotanĩirwo Joshua, mũraika wa Ngai eroreire, araika a Ngai meroreire. Ũkũhotanĩrwo maitho-inĩ ma thũ ciaku nĩ igũrũ rĩerũ, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Ũkũrũĩrĩrwo mbara ciaku ciothe, ndaimono ikĩendaga na itekwe. Kĩrĩa Saitani arona ta ũtangĩamũkĩra, ũgũkĩamũkĩra akĩendaga na atekwe. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ igũrũ. Onakorwo nĩ aragũthitanga, thitango ciake itingĩkinya. Ũngĩthiĩ igoti-inĩ, andũ arĩa mathiaga igoti-inĩ gũthambia kũu, kũruta wĩra kũu, kana gũgĩthikĩria macira ma mĩgũnda ĩrĩa matunyanĩte, tondũ to nginya ũkorwo nĩwe ũtunye, kana ona ũrĩa ũtunyanĩte ndathiaga gũthikĩrĩria. Nyonaga kwĩ mbaũ mwena ũyũ na kĩ na mwena ũrĩa ũngĩ. Kwĩ hĩndĩ ndathitangĩtwo nĩ Speedy, ngĩtwarwo igoti-inĩ rĩa kũndũ gũgwĩtwo Moro, na ngĩkinya tene. Mwena ũrĩa ndaigirwo ngĩcirithio, ndarĩ ona thuti njirũ na kara yakwa ya huti. Jaji akĩnjĩra, mũtungatĩri, gũkũ nĩ ithuĩ tugaga nĩ ũthitangĩtwo na thitango ya gũkorwo nĩ ũkĩrĩtie kĩ. Ngĩmera ũhoro ũcio mũraria nĩ wa ma. Niĩ ndathithia igana rĩa 100 na nĩcha ĩngĩkũnyita wĩ mũndũ wa Ngai ndĩgũtigĩrĩra gĩ, tondũ nĩ kanya ĩkaga atĩa, ĩkoragwo ĩgĩetha. Ngĩmwĩra ũhoro ũcio ũraria nĩ wa ma. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, no ũraria no ũrũme atĩa, tondũ nĩguo ũira wa ma ndagĩteng'erete na hau Speedy yagĩrĩire kĩ 80 ngaigana. Akĩnjũria na wateng'erete ũgĩthiĩ kũ? Mĩhang'o yakwa ndarĩ mũcere, ndiaririkanaga wĩ hau bara ũnjetereire ũheanĩte watho ndikae gũteng'era, ndĩ mũcerere kana itarĩ. Akĩnjĩra inũka mũndũ wa Ngai, igoti rĩrĩ rĩa kũrekia tũhũ. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo kwarĩ, igoti rĩrĩ rĩa kũrekia o ũguo. No jaji akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ ũrĩ mwanake mũnyinyi na ũkaragia na thigari icio cia barai, ũkamera wĩ pastor kana wĩ bishop. Ngĩmera ndamerire matiaiguire tondũ ndarĩ na t-shirt. Korwo ndarĩ ũndĩrĩ nĩ mangĩamenyi. Ngĩona haiya nĩ tũrabatara gwĩkĩraga rũri, ona igoti-inĩ korwo ndiekĩrĩte rũri ndingĩahekire gĩtĩ. Hĩndĩ ya mbara wĩhumbe matharaita maku ũrĩa magĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ngĩrwo nĩ jaji ũcio gĩthiĩ na ndũgacoke gũteng'era. Ngĩmwĩra reke ngwĩre, rĩngĩ ona ndũmenyaga mũndũ agĩteng'era. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra kũruta faini ũrĩa tũgũkũhũra, tondũ ithuĩ nĩ twakuohera, tondũ nĩroneka ta hena ũndũ ũngĩ ũrenda gũkuohera. Ngĩmwĩra andũ aya aku-rĩ, niĩ mangĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 monani no ngũgũtigĩra kanyamũ. Njarĩrĩria kũrĩ o marute 10%, nĩ ngũgũtigĩra kĩ?
no maga kũruta ona niĩ ndikũru rĩarĩ igoti rĩarĩ ithaka mũno na ngĩkena. Andũ acio nĩ gũtuĩrwo matuagĩrwo cira, nĩ igenyo maigagĩrĩrwo, nĩ maũndũ maritũ mũno meragwo, no kũrĩ mekuega na kũrĩ mekuo oru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Saitani hĩndĩ ĩyo ririkane arũgamĩte haha wĩ mbaũ-inĩ cia thĩ etereire ũkararie, na nĩma nĩwekĩte atĩa? Nĩwekĩte atĩa? No ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, nĩ ndirikana ndarũgamirio mwena wa ũrĩo ngĩmenya aya nĩ mehĩngĩ, no ndĩhotana mwena ũyũ nĩguo Ngai akora. Bwana asifiwe sana. Nderĩte Naomi andware wa Kamau, nĩwe wandwarĩte, ngĩma ndohwo rĩ, nĩwe wa mbere gũthiĩ kũgĩra kamũgate nuthu na kĩ na soda ũrehere mũtungatĩri, no ndathiĩ kuo ndĩragĩthiĩ gũkĩhunjĩria andũ arĩa. Bwana asifiwe sana. Makĩnjĩra o hau ũrĩ rĩ ũiganĩre, tondũ nĩ tũĩ na tũngĩkũria rĩ ndũngiuma ha. Ngĩona ũguo nĩ makoragwo moĩ mwena wa ũhotani nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Tona ndingĩetĩkĩri, tondũ ndarũire ngĩmenya guoko kuo haha nĩ kũrĩkũ nĩ gũkũ, na nĩkuo nderwo ndũga, ngĩmenya ndũrĩ kũndũ ũreka atĩa. Mũraika akoragwo arũgamĩte. Bwana asifiwe sana. Na mũraika wa ngoma arũgamĩte ha etereire ũconorithio thamaki waku. Ndũkanetĩkĩre kũrĩra Ngai ng'ũrũ, na ndũkanetĩkĩre gũconorithio thamaki waku. Saitani nĩ atũgendagĩra mũthenya na ũtukũ. Saitani nĩ atũmaga tũgerere igeranio-inĩ nditũ mũno, no igũrũ rĩana tũma tũhotane. Igũrũ rĩana twarĩrĩria, igũrũ rĩtiana tũhitha ndundu. Twanakorwo twĩ mwaki-inĩ tũgacomorwo nĩ araika Ngai, makoiga andũ aya nĩ aitũ, matibatiĩ gũthirĩra mwaki-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ondi wĩthirĩra rĩa ũikĩtio nĩ ngoma na mbaũ-inĩ ũgamĩtio, igũrũ rĩrĩria wĩ mbaũ-inĩ ĩyo thĩinĩ wa Jesu. Nderirwo thigari mbere ya nĩ wamenya mathoma ha mandĩko thĩinĩ igĩrĩ ũngĩnyitwo rĩ mbere ya ũtwarwo kwĩ mũgwĩtia wambe ũiguane na katigwo mandĩko moigĩte. Ngĩmera aya matingĩigua na matingĩnyi ita. Mwathani arogocwo. Rĩngĩ na rĩngĩ Ngai nĩ arekaga tũkinye kũndũ nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũkoragwo thĩna-inĩ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai witũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ ndathiaga Elondoreti gũthiĩ kwĩra maimamu nĩ ndĩroka, na rĩu ndiroka kuga atĩ mũnjeterere, ndoka kũrehe indo. Ndoka kũrehe kĩ? Mũrĩa kamũtiatwarire mwarimũ mũtiarĩ kuo, no ngamwamenyire kũndũ ngũnyitĩtwo. Mwathani arogocwo. Tondũ ũndũ wothe mwega no nginya ũgĩe na thogo, na Saitani nĩ ageragia kũruta ndwara ciake akuonia ũguo ũreka ti ũndũ kana akũguoyohie, no tũtikũguoyoha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Joshua ndainainire, Joshua ndamakire, Joshua nĩ ahotanĩirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Onawe ambararia moko maku na igũrũ uge ndĩmũhotanĩre nĩ Ngai, ndĩmũrũĩrĩre nĩ Ngai, ndĩmũiguĩre tha nĩ Ngai. Niĩ ndĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ, niĩ ndĩ gĩcinga kĩhotanĩirwo nĩ Ngai. Nĩ ngũtũũra kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ngũtũũra nũmagĩrĩra maathani ma Ngai, nĩ ngũtũũra ndĩaga Ngai, tondũ nĩ ndũĩrĩirwo nĩ igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũraika ekwaria, thũ ciothe irũngie hau, hotanĩrwo nĩ Ngai, thũ ciothe ciĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngũtooranĩrio nĩ Ngai tondũ nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Mwathani Bwana asifiwe sana. Tareke ngũhe thiri ya kĩre
ndũkanarũe na kĩremba kĩ mũtwe wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na angĩkorwo wanarũa nakĩo wĩre Ngai akuohe. Bwana asifiwe sana. Na ti akũri no ndĩrarĩrĩria na ndirĩ wao no ngũrakĩnyona nakĩo mũtwe, no ndũkanarũe na kĩremba. Nĩ kũrĩ iremba cikoragwo ciohanĩtwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ iremba cikoragwo ciohetwo cio thingu na ũtheru na cia kĩgongona kĩa Ngai, na no kũrĩ iremba cia waga, no kũrĩ iremba cia kĩ. Nĩkĩo Joshua rerwo atĩ rekei mamwĩkĩre kĩremba kĩega mũtwe. Katiguo maandĩko maroiga ũguo? Nĩ kũrĩ kĩremba kĩega na kĩremba. Bwana asifiwe sana. No Joshua tondũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai na araria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, akĩrwo ũyũ kĩremba gĩake gĩkorwo gĩkĩ ũhonokio, kĩremba kĩrũgamĩrĩre ũhonokio, kĩrũgamĩrĩre kiugo kĩa Ngai, kĩrũgamĩrĩre ũthingu wa Ngai, kĩrũgamĩrĩre wĩra wa Ngai. Maandĩko makoiga rekei mamwĩkĩre kĩremba kĩega Katiguo maandĩko moiga. Bwana asifiwe sana. Na tondũ we no ũremwo nĩ gũkũũrana kĩremba kĩega na kĩũru, tigana nakĩo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao maramwĩkĩra kĩremba kĩega mũtwe na maramũhumba nguo mwĩrĩ, nake mũraika ũcio wa Jehova areroragĩra ũhoro ũcio wothe arũngie ho. Bwana asifiwe sana. Ndũkanorote ũtungata o wothe ũratungatwo Ngai. Na nĩ ndĩmũkanagia, ndũkanorote kanitha ona ĩrĩkũ, ndũkanorote ndungata ona ĩrĩkũ, ndũkanorote mũndũ wothe ũrarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ kuga Jesũ nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga maitũ witũ Julia ciahurũka, na niĩ ndarĩ mũndũ wa kerĩ kwĩrwo. Mũthuri wake nĩwe wanjĩrire direct, akĩnjĩra thoguo nĩ ahurũka. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ndũkamake, no kahe kũndũ kũngĩ agĩthiĩ. Nĩ andũ athĩ maticakayaga ũrĩa Kalindai macakaya, no nĩ ũrona ta harĩ njĩra ĩngĩ agerete. Aca, agĩthiĩ gwa ithe. Mũndũ ũrĩa wanjĩrire maitũ witũ Julia nĩ ahurũka, na amwĩrire atĩrĩrĩ, no ngakĩrĩ gwakwa oka, githĩ ndathiĩ gwa ithe? Akĩnjũria, bishop woiga atĩa? Bwana asifiwe. Ngĩririka, nĩ mwana ndaria nake. Mwathani arogocwo. Nĩ mwana ndaria, akĩnjĩra ti gwaku mũciĩ aroka na ti kanitha-inĩ aroka, ndakwĩra nĩ ahurũka. Njĩra Ngai ndeithia ndikaragĩria andũ othe ũgima ta marĩagi. Bwana asifiwe sana. Ndikaragĩria andũ othe na thimo tondũ maga gũtaũkwo nĩ ũrĩa ndĩro. Mwathani arogocwo. No aya nĩ kũrataũkĩka mugĩre na mũtamũkĩre wa ciugo ũrĩa maroiga. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩrarũo nakĩo nĩ ũthĩnjĩri, kĩrĩa kĩrarũo nakĩo nĩ kiugo kĩa Ngai. Pastor Lucy atwĩra atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka ruo rwa Paũlũ ndagire gũciara, gatagatĩ-inĩ ga thĩna Paũlũ ndagire gũciara, gatagatĩ-inĩ ka maruo na mathĩna marĩa ndanakorwo ngĩgerera thĩinĩ wamo, ndirĩ ndaga gũciara, na ndirĩ ndathinĩkania, na ndirĩ ndorota, na ndikuorota. Mwathani arogocwo. Na reke ngwĩre andũ nĩ ageria, angĩ magũikagia nginya tora maniũrũ nĩgetha na ũgaikania ũguo, kwanja ũkaruta iria rĩrĩa riumagĩra haha ũguo ta rĩa Samueli, tondũ nĩ ũhihitwo mũno maniũ. Bwana asifiwe sana. Kana ũgakora nĩ ũthigithinithio haha nahi, ona ndathiginithio ndikuorota, tondũ igũrũ nĩ rĩngirĩtie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũthĩnjĩri nĩ ũrethanwo naguo mũthenya na ũtukũ nĩgetha ũng'aũranio, no ndwĩng'aũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. No gũthiĩ tũgĩciaraga tũngĩongererekaga
tondu Paulo nanyitwo migwate ni athamaki aria meitaga athamaki Agripa na aria angi, ndagire kwaria mugambo wa Ngai. Onawe ruria wi thina-ini gocithia Ngai, riria wi ruo-ini gocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Ni turaririkanaga atu itura ria Naroko hindi tuokaga rucini tene na Reverend Lecho tukahura ite, tukehurira nginya ite citu cia guikarira, na hindi io acirikana Omaro. Bwana asifiwe sana. Tugacoka tuoka twaikara haha ri, tugicia kiugo kia Ngai ri, hakaingira atumia atongu aturiku. We Lecho, tandehera mai na hau, na ni acirika mokite matunga ngimero mai muinuke mwiguka muno. Bwana asifiwe sana. Tutibatarite ni indo cianyu, korwo turi a kuinamirira utonga, ndina hinya wa kuinamirira andu mari igweta. Mwathani arogocwo. No tondu ni Ngai, rekei tuture tuinamirire Ngai, rekei tuture tugocete Ngai, rekei tuture twambararitie Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu. Twananyururio, twanamenwo, twanokirirwo maundu maingi, no ritwa ria Ngai witu ritiri ria camba ni tondu witu. Ngai ndariaga kwirwo ni Ngai iguru ria muturire witu. Uguo kiremba kiria twihumbite na kiremba kiria tuhumbitwo nikie. Mwathani arogocwo. Kiremba ni kiugo kia Ngai na kiria tuhumbitwo nikie. Ngai toria turaga muoyo ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici, na ndaria wega wa Ngai iguru ria ndungata ici. Reke tuhumbwo honokio mwega, reke tuhumbwo kiremba kiega mutwe gia kiugo giaku Mwathani. Reke twihumbwo nguo ya honokio njega thiini wa ritwa ria Jesu. We wagiririe ritwa ria muthinjiri Ngai riconorwo, uyu wetagwo Joshua. Nindagutia na ndagukumia, nindakunenehia muno Ngai wa iguru, we utacenjagia na utagarurukaga. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya tugomanite thiini wa kigongona-ini giki, aria turi nao mwena-ini wa online TV, ona aria turi nao mwena-ini wa Theophilus TV. Ngai witu aromurithia na mumenyerere, na murohumbwo kiugo kia Ngai, murohumbwo kiremba kiega mitwe yanyu, murohumbwo nguo njega ya honokio thiini wanyu. Maromutongoria, marorugama ho mukihotanirwo ni tondu wa hinya na utugi wa Ngai. Ndagutia muno na ndakwambararia Ngai wa iguru, ndagutia muno na ndakwambararia muriithi mwega, we utacenjagia na utagarurukaga. We ni uri hinya na ni uri uhoti, wewe mwihokeku maundu-ini mothe. Reke kigongona giki giture gikuinamirire, reke tutikanainamirire mundu wina mwiri na thakame, reke tutikainainamirire andu aria mari igweta, tutikanoime thutha andu aria mari indo, tutikanoime thutha andu aria mari hinya. Reke tume kiugo giaku thutha kiria gutari hindi gicenjagio na kana gikagaruruka. Na ithuĩ tutiĩtorio nĩ mbara, tutiĩtorio nĩ ũru, ona turi ũru-inĩ na ruo-inĩ, no tukwaria mugambo waku, na no gũkuongerereka ciana nyingĩ cia kĩroho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, twaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wega na ũtugi wa Ngai ũmũigane, kiugo kia Ngai kimutongoragia muthenya na utuku. Wega wa Ngai utwaranage hamwe na inyui, naguo riri wa Ngai urokorwo iguru rianyu. Ndaria kirathimo iguru ria magongona mothe murutaga, iguru ria wira uria murutaga, iguru ria indo cianyu iria murutaga, iguru ria mihothi yanyu iria murutaga. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Wega wa Ngai witu uromuigana, kiugo kia Ngai witu kiromuigana thiini wa ritwa ria Jesu. Mahanda muhandite ni mukugetha, ona muhanda na ruo na maithori, hindi ya kugetha no mugukena thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mucukania gendera Joshua ti-itherũ arugamire mwena wa ũrĩo, na mwena wa ũrĩo ni mwena wa ũhotani. Ũkĩhotanĩra ũthĩnjĩri nĩ tondũ wĩ Ngai, ũkĩhotanĩra ũthĩnjĩri nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũkĩhotanĩra ũthĩnjĩri nĩ tondũ wĩ waguo, tondu we niwe muthĩnjĩri Ngai munene. Tuhotanĩre nĩ tondũ tũrĩ arĩithi aku, tuhotanĩre nĩ tondũ tũrĩ aruti aku a wĩra, tuhotanĩre nĩ tondũ nĩwe ũtwĩtĩte na ũgatũthura na ũgatwamũra. Tuhotanĩre Ngai wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen. Mũtikĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega. Amen, amen. Rekei tuikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwarimu wĩna kwaya ũharĩrĩirie. Ndũgĩũkĩre ũmahe rwĩmbo. No he ageni othe. Kawĩhĩtie ĩyo yaku ndĩraria mwarimu. Mwathani agocwo. Thank you Bishop, nĩ kamweke gaka wahe ndũgame mbere ya andũ aya nĩgetha tũmatungatĩre. Ngĩrora haha nĩ harĩ na Sunday school mekugĩte mena rwĩmbo mangĩenda gũtũinĩra, na kamũiria meharĩrie nĩ ngũria kana kwĩna ageni thĩinĩ witũ. Kwĩna ageni mwatũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Oya guoko gwaku na igũrũ na wĩtĩkĩre gũkuhĩrĩria haha ũgĩtũgeithie ũgĩtwĩre wĩ wa mwena ũrĩkũ nĩgetha tũkĩhote gũtwarana. Ĩya kũrathime ũgĩũka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi naitwa William Gitonga kutoka Meru. Nimeokoka na nimekiri Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. Mimi naendanga kanisa ya Methodist hapo kwetu. Bwana asifiwe. Lakini sijui kama nimekosea sasa. Nikakuja kwa Theopilo. Bwana asifiwe. Naomba tu nisomewe Luka mstari 2 tu. Mstari Luka 9 mstari wa 49 hadi 50. Theophilas TV, Murata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yugocithagia Ngai na kĩwendi. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano, thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilas TV, Murata wa Ngai.